tukamugeithia muno rucini rwa muthe karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga umuthira ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu waruma na ni bururi ukoretwo wina maundu maingi ni bururi ukoretwo andu mena maruru maingi ni bururi ukoretwo andu makiurania ciuria ndikiru muno cia tumete ku twiha na tuthiete ku na macio ni mutu gukorwo tukirwa rucini rwa muthi twina ageni aitu rucini ruru twina muthuriti Peter Mushiro ni muthathauri wa maundu ma Ũteti karibu sana niki mwatukiria kuria Rimuru kuria rari thank you Michael Jenga watogo wakiuga karibu ni Peter Jau kuma kuria rari ni njiarirwo Kimende kuria bathi ala rari na rari thiini wa Kiambu guku Kenya uguo tiri mundu ungithamia guku Kenya uguo ni kuga ni ndi wa guku ndi citizen wa guku Kenya we wa guku biu na guku ndingiuma tuguikara ku kia hinya yes na nindagikena muno ni gugiuka he andu ndahitukira he mutumia wiho ukwendete muno etagwo wa Kiranga akorwo kuria Matimbi asanti na ni akui muno erega kunjira ati tuturie maru tukuhoere hindi ya wari murwaru thank you na ngikena muno ni ngiona andu ni makwendete muno thank you so much undu ucio ni ungenagia muno njiraga andu tiga ni mahoya mao ri harari hacheke uguo ni kuga ikawega na ndugatinde ugiciria uhoro wa undu ucio ngi na riu ningi ni hakwa personally ni ngenagio ni Inooro muno kuma Ũtongoria-inĩ wa chairman director na ari othe makoragwo kundu guku ni matukenagia muno tondu ni ndorago na matiroraga kana baba witu ni moikaine kana tumite mbaririku maroraga wina ki thiini waku nigetha mahote gugukuria uguo ni ngenaga muno na ngauga Inooro iture muno kuma ngoro-ini yakwa gitina ni njugaga Inooro iture na ngakenio muno andu akuria rari niega na no turatindika ona bururi wa nyitana ona bururi wa rituha no tunyitanite ithui uria wagirire ni njiraga andu muno nginyagia hau nginyete ngoragwo ndi independent thinker ni ndeiguire atumia makinyanira makanjira independent thinker ni marakenio muno ni uhoro ucio na gutiri kindu kiega ta gwiciria Jenga tondu hindi ria Ngai akombire akuheire hakiri cia kuika ngiuga uguo ndiraigua uguo tondu nie ndi mutongoria na ni ngoragwo thiini wa siasa na ni ndarugamite giti kia MP kuria Kasarani na ngigwa na ngikena muno ndagwa tondu ndirarikirie kumenya ndingire na future na ndingire kuria ndorete riu wathite wikate Kasarani utigire kwa ndani riu tondu ni hindi ndiacokire kumenya wega umaga na mucii no riu ni wakimenya na kuo kuria Kasarani na gwakanaga mwaki ni ugeragio gaikara no nginya withimi umenye kana ni wi qualified no undu ucio kingenia muno ona gutuika ni ndaugiriirie tene muno ngiuga uria gukihana na noguo kuhana ona tha ici no ringi ni ngikenete tondu vision na mission we nacio ni ikoragwo ci njega mwaka uyu kuringana na professor iria ciothe cia naima nginya citu kuma ngoro-ini niguo mwaka uria kudetermine no gathuro 2027 uria goka kumira na ku baada ya ati atengeranie na makari gutire kindu kia muthemba ucio riu turenda andu maraingira kwi Wanjiku na tondu thirikari ni atuonirie ati tucoke siasa-ini riu twikuona full force gutire horo gutire taruni ona ingirugama ona nyingira iguru wa ngari gutire mundu ngenyita kana njire ndeka siasa no na nego icoka ku iguru na nie nigetha uria kuna ndeka siasa riu macoke othe mucie na aria angi meguthie wabici mathi wabici no tondu othe ni maimirite ri reke tumire ona ithuĩ tondu matikae gwiciria ati na ithuĩ magicirie na ithuĩ tu na guaya tutire na guaya na bururi ni ukwenda twarithio na njira ĩrĩa yagĩrĩire muno demokrasia ndirathirikanaga hindi imwe ngona kuringana ona korwo ti direct ĩrĩa tukiri ndireka mathabu makwa ndirarora ndirona hindi ĩrĩa twathagwo ni Moi koro Moi ni ari muragani Moi ndari muragani koro ni ari muragani Raila matingire muoyo kuringana na demonstration iria twaneka thiini wa bururi wa Kenya riu ni ingihoya muno tukiingira haria tukuingira thirikari iria ikuo iririkane ati kaba unyite mundu mutware borithi aingira borithi athi igoti-ini ekagirwo harambe ni andu ao mamurute njera no ti meke harambe nigetha mamuthike rugamira hau ni tugutenderia na tukurikira muno thiini wa horo ucio nyingi twina muthuriti Bosco Mutegi nake no muthathauri na ndika no muteti no karibu sana niki mwatukiria kuria kwanyu thank you very much no wega
nĩ gũkora ũgĩtwĩta gũkũ twĩtĩtwo gũkũ na gũcokeria ngatho nĩ tondũ na mũno tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ũgima wa mwĩrĩ no tondũ kwĩ andũ makoretwo mena mathĩna me arwaru na especially tawe tũgacokeria Ngai ngatho wĩhava natue mena ũgima wa mwĩrĩ na kwĩna mũndũ ũrambĩrĩte ngũkethie warembu bandũ betagwa Karingari etagwa Ireri wa Gĩkingire nĩ mũrata waku mũno no kũthikagĩrĩria mũno na arambĩrĩte nawe ngũkethie kũrĩa Embu twĩ arĩmi na nĩ ndigana gũkũretera kamũgũka mũthenya ũcio ngagũka nako ũrũme kamũgũka ũguo gakabanda na rĩu nĩtũthondekaga kũrĩa tũrĩmaga indo ta ngandamia na maũndũ ma mĩthemba ĩyo no rĩu Kenya nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ mwanya mwanya makoretwo magĩkuo lately it's called na kĩthũngũ gĩtagwo defining moment ũyũ nĩguo tũrĩ thaa ino tondũ rĩu ũkaroria kwĩna maũndũ magĩkuo ma mbeũ mbĩthĩ korwo makĩũragwo nĩ borithi maũndũ ma mĩthemba ĩyo no rĩu gũkorwo kwĩna nginya atongoria mareyumĩria marauga nĩ marenda itĩ 2027 so nĩgĩtũmĩre kĩndũ gĩtagwo defining moment rĩu Kenya rĩu tũrĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩva nĩ mwĩvoko atĩ na vau mbere vagakora vaĩ vega na mũno makĩria kwĩ andũ a mbeũ mbĩthĩ nĩ kavinda kega kao gagũkorwo magĩciria ũhoro wa future na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa future mbeũ mbĩthĩ twanginya tukorwo twina marakara kurwa wanoge twanginya tukivesa na opinion cia tukana go express tutampe mbithi twanginya turute mbara no atwerithie ndeto icio kavora tugoca kura tukevanga vara mbere ndikana turanyitanira ni ruvo andu marenda mevange na maundu mandu gukura kuganiriria riu ria njenga ukamucemanio gwetu tutirenda kumuvakanya na yauge maundu maria ukire namo ni tumutumire mbeũ mbithi ni tumirwe na yave magana mairi ya nyonjo viuka kugiriria mundu mutongoria I think ni turenda twicirie maundu monthe twita Kenya na kindu kiri na vatani andu makole mwena mwivoko kwina Kenya yugite mbega ega na mbeũ mbithi gwirarwira Kenya yo ingi ukite na vau mbere ni wega ugo mareka na ni wega kwirutira tuno turutire ru kurwira Kenya mbega na muvango gutaina mbara tondu tutingia na mbara 2027 kana any other time in this country kimeki yukite kimeki I think on Wednesday kwina mweri 25 kwina kiririkano kia mbeũ mbithi ria uragirwe mwaka muthiru Wednesday no wega andu kuririkana kiririkano kiu no tukiririkane na njira ria agirire thirikari ni gitire andu acio mareka protest matikauragwa we nyumu wa maundu maria tukorwo tukirora wiki ino wadirikania muthuri murata wakwa wetagwo munyi tumwitaga wanyanya na hao ni haria ndoto kirimari correct tuka muno hau kanitha wa Catholic we hau tuka muno kirimari ni town ni ono hituka hau ki town mbere hanini to your right okay he kanitha wa Catholic munene muno we hau varia takothite Meru Our Lady of Assumption very good it Our Lady of Assumption Our Lady of Assumption tutikimiakite muno twanoka kindu gigwitwo harambe muno ku Cardinal John Joe vonivo ambatithirie I think 1994 when he was a bishop kanitha leo rari Our Lady of Assumption ni kanitha mbega muno very nice wacoka kumageithie meneo muno twina muthuri ugwitwo Kamau wa Waithira nake ni muteti karibu sana Kamau thank you very no gitwira we muteti wako ni kurateta niguo wa mbere ngeithie mwiroreri wa Inoro TV na ndacokia ngatho muno ni tondu wa mweke uyu ndakorwo ngiheo na nigetha tukorwo tukinyitanira na inyuĩ otoguo mwaigua mundu gwitwo Mike Jengauga njitagwo Kamau wa Waithira na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua njiarĩirwo handũ he gwĩtwo Ngano ũngĩthiĩ harĩa Ngano nĩ ward yĩtagwo Charagita ward na rĩu ningĩ constituency itũ nĩ Njororok na rĩu kũrĩa nĩkuo ngĩtetagĩra na nĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩruta wĩra ũcio na no ngũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ na in fact ona niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa marakũhoyagĩra thank you na nĩ ũraikarĩte gwa kahinda na tũragĩkũmicaga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũraruta wĩra mwega mũno ona njamba ya wĩra harĩa ĩrĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno makĩria thank you na nĩ ndakena mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakorwo ngĩũka haha na ndakuona tondũ he maũndũ mahanĩkaga ũkona Ngai no akũrute handũ na gũtware handũ harĩa hangĩ rĩu nĩ njũĩ ndũngĩririkana no niĩ twanacemania handũ nĩ njũĩ kũrĩa Kiambu he mũthuri mũrata waku mũno wetagwo Bidan harĩa Mũgumo
na wano wanoka kũ mũno rĩu mwanake ũrĩa wa kũhingũragĩra ngĩti nĩwe ũrĩkũ ndarikana kũndũ kũu hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa gũkama hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩho ndagĩkũmenyeire na rĩu gũgĩkinya nginyagia haha rĩ ukona ati mundu ni agithiaga atwaritwo level atire na Jehova kuba handu hau riu ni niwe wi haha riu turaria na that is it riu ni kio fataire riri ati mundu ndafataire gukorwo agikua ngoro ntoguo turaria horo wa bururi ri tukamenya ati riri bururi muthenya wa umuthi ri wi haha na rucio ri ugakorwo haha oria ha apply ga thiini wa mundu tondu ri hindi yo ngiangorire hau ri ona ndingĩciririe he muthenya tugeka atia tugakorwo haha tukiaria horo wa bururi no Ngai agaguteithia na agakorwo agithie acenjetie maundu maku bida ni atuire ko ni hapa sile ya unfortunately oh my pole yeah 2 years ago no ni muthuri wari mwega muno na ni atuteithirie muno mahinda mau na ndagicoka ndagitumwo ngeithini aikaria kuria gwitu Charagita in particular haria Ngano ona maimamu gwetwo Waithira ni aguthikagiriria muno na bado bishop wako gwetwo Bishop Edward Mwai wa haria Jesus Wina ona keni adomire asante bishop sana gatho nyingi muno wa kuria Njororoko riu ndio constituency itu kuria he muthuri uria njui wa Njororoko ni mundu witwo JM Oiganjo okini ni kuri Moini wa Olkarau JM Oiganjo was the former MP na oli ndaici tukiri nogi na riu iyo ni Nyandarua county tuke Njororoko constituency na oli wari ukawodi ri riu niyo ya Charagita na andu akuria ni makwirораgira muno umete o haria Ngano uria kwitagwo kwa rodi wa naigwa kundu ta kuu uria kundu gwetwo mwena wa Charagita taoni ona kundu gwetagwo Gicaka na ni marathie marumirire muno na maramenya uria bururi urathi asante ndenda twanjiririe na marakara maria me thiini wa bururi uyu na ni marakara manene muno ndikamuronire ira nominated MP mundu gwetwo Dorothy Muthoni augiriirio muno kuria andu kuria President William Ruto arari irari kigomano gya 10 10th annual Dairy Farmers Field Day kigomano gya 10 kia arimi idea kiria magomanaga o mwaka mundu gwetwo Dorothy Muthoni arakoretwo erado agathiriria muno President William Ruto ati ni kugwithia irio cia mahiu na kamucokeria ngatho ndungu muno akamwira asante sana andu aria angi maranyitanira nake na marakara ndratumirwo SMS haha ni andu mekuria Karatina thoko ya Karatina he mundu gwitwo areita gitungati githinji wa Tropical hau Karatina Kiprono Gen Z ya Karatina yothe ni ya Karatina Masi wa Ngwaci nake ucio endagia ngwaci hau thoko ya Karatina na Emily nake tagwo Emily wa Hoho nake endagia o kuu makauga ni guthoku na turia na marakara maingi muno na ni turahoya no andu aingi ona mena marakara macio mothe Peter ukaigua barauga must go no matira understand must go ni kuga atia makauga thirikari no nginagia ithie tareke twanjiririe o hau ha marakara kwanyurari acio no igwa ni andu Karatina acio othe no igwa ndagweta ni ari horo andu a Njororoko ni ari horo andu a kuria Embu twanjiririe na kwanyu rari kuria ni muri kuhana atia andu marauga atia ngwenda kuga tondu ni ngoretwo ngiuga muno ndiri mugeni ngiuga maundu maria ngoretwo ngiuga ground ni kwarehire thina na ti thina munini hindi njiriga kuga hindi imwe ngiuga hindi iria wonire Gachagua agithinguka tukiaga kugoma hindi iria arutirwo ni tondu twaimite gwa thirikari tene uguo ithuĩ tutiamenyaga uria kurathie gwa thirikari njuge ungithie kundu ta gwitu rari tondu mundu aragia kuria aimite thina uria wi gwitu rari nigetha uthire ni urabatara leadership iguru muno high leadership ndurabatara mwana siasa tondu gitumi ni kimwe na ritarere ti kwega kuga thirikari must go ri ni kuga undu wothe mareka ndurendekana nao matirendekana ni wega high time ya thirikari ira ikuo tondu tio ya mbere na tio ya muico na tio ya noka ati gwituike noyo ati gutikire thirikari ingi yanagiuka igwituike ati matiraigua andu aya maretuo matiraigua
ũngĩthiĩ gwitũ Njenga thĩinĩ wa Rari constituency rĩ nĩ njugĩte na nĩ hũranĩte na ũhoro ũcio mũno atĩ gwitũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mau ciarĩ kuo nginya ũmũthĩ gũtirĩ gwakwo bara ona ĩmwe gũtũra kũhingũragwo bara ĩmwe ya mau gũtirĩ gwakwo bara feeder road andũ nĩ mambĩte kũnoga nĩkĩ gĩtũmĩte manoge nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tũrĩhaga tax na tax ĩrĩa tũrĩhaga ndĩrutaga wĩra tũkona atĩrĩrĩ korwo no twambe tũrutĩrwo wĩra tũtinagio tax rĩ nĩ wega ũngĩthiĩ gwitũ Rari rĩ nĩyo thĩinĩ wa Kiambu resources iria nyingĩ mũno na resources icio thĩinĩ wa Rari itihũthĩkaga cikoragwo na corruption high level corruption ikoragwo ĩkũu twĩna indo nyingĩ mũno cirehaga mbeca thĩinĩ wa community no ititũteithagia kwĩna kambuni ciĩkũu kwĩna mĩkawa ĩkũu kwĩna maũndũ mothe makoragwo kũu twĩ ndemu ĩkoragwo kũu na ndĩngĩnyuo maĩ nĩ mũndũ wa Rari maĩ mendagio kũndũ gwĩtagwo Limuru na Ndĩia ũguo andũ magĩrĩire gũte mĩgũnda yao menje ndemu njuge atĩrĩrĩ korwo nĩ thirikari rĩ korwo nĩ niĩ advisaga president ũmũthĩ ingĩmwĩra we coka ground hatarĩ ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri tondũ power is temporary ũngĩũkĩra ũmũthĩ wĩigua andũ mauga othe matirakwenda rĩ he andũ hakinyĩte mũingĩ guo mwenyewe nĩ ũrenda gũthomithio atĩ tũtigũthiĩ rĩu na mũtitimũrano ũrĩa ũkoragwo kuo nĩgetha tũthure leader nĩkĩ gĩtũmi twĩna mĩaka 2 kuma thirikari ĩno yaingĩra mĩaka 2 na nuthu na twathuranire na mũtitimũrano ũrĩa wĩtagwo kuo wa mbwe atĩ nĩ kĩama nĩ na gũkũ tũkarora kũrĩa guothe tũkũrora na nĩ wega gũtirĩ na thĩna no tũgĩtiga leader tũgĩthura andũ enyewe na andũ nĩ tũkũrĩranga tondũ ndiamenya mĩaka ĩno ĩngĩgathira nĩ atĩ gũgũkorwo rĩngĩ nĩ gũkorwo ithuĩ tũtũrĩte tũthurĩte andũ meho tũkaricaikwo andũ njuge atĩrĩrĩ na ndikũgwĩte mũrata waku ndĩmwe nĩ okĩte kũu na akaingĩra gĩtĩ nĩ tũhenagio mũno gwitũ Rari mũrata wakwa Kĩmathi kawa kĩmũgweta ndakwĩra ndikũ kĩmũgweta niĩ kĩngwĩre niĩ ndiko ndĩna thoni na mũndũ othe mũrata wakwa etagwo Kĩmathi discount good friend nĩ mũthuri mwega na mũtumia wake kuma hĩndĩ twamũthurĩte mwaka wa 2002 rĩ nginyagia rĩu rĩ nĩ tũtũrĩte rĩu nginyagia haha nĩ tũhenetio mũno gwitũ Rari nĩ tũhenetio maheni matarĩ mahenio mũndũ araima kũrĩa aima agoka gwitũ agatũhenia nĩ wakũ mũndũ gwitũ andũ maroka mũndũ akagũra broti ya 40 by 80 agacaria cũcũ mũkũrũ akarehe hau akauga ũcio nĩ cũcũ ũguo niĩ ndĩ wa kũndũ kũrĩkũ ithuĩ tũgathura tũgatũra thĩna-inĩ but who's to blame githĩti inyuĩ yes tondũ rĩrĩ ndũngĩblame Ruto ndingĩmũblame tiwe ũkakuoya MCA na mambia kwanyu of course ndũngĩblame thirikari blame andũ githĩti inyuĩ mũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gũikia kura tũkuga inyuĩ nĩ inyuĩ mũteyũĩ nĩ tũretĩkĩrire rĩu tũrauga gũtirĩ rĩu kwanja Rari tũtingĩrica mũndũ na ũmwe tũrenda rĩu kwamba kweheria andũ acio othe twambe tuone atĩrĩrĩ warĩ MP na ndũrũ ũndũ wekire ũgĩkorwo MP rĩngĩ kana warĩ kanjũra kana warĩ MCA na ndũrũ ũndũ wekire rĩu tũrenda face njerũ face na nĩkĩo ũrona niĩ ndũgamĩte kũu tondũ nĩ kuo gwitũ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩnduta kũu ona ndaima haha no ngũthiĩ kuo tondũ nĩnemaga kuo no njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũrona ithuĩ na nĩ hondera ndauga atĩ nĩ tũrĩhaga tax na nĩ twendagia iria nĩ tũtinagio tax nĩ twĩkaga maũndũ macio mothe no tax itũ rĩ thĩinĩ wa kũndũ ta Rari rĩ ĩtũteithagia nakĩ twĩ mwana ici tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩtũteithagia ona kĩ gũtirĩ kĩndũ ĩtũteithagia tondũ ndakwĩra thĩinĩ wa Rari gũtirĩ handũ he bara ithuĩ Rari nĩ tũrĩmaga macani tũkorwo na macani na niĩ nĩ ndĩ mũgũnda wa macani kũrĩa Matimbei no njũrie kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ macani macio nĩ tũrĩhaga tax ona ithuĩ menyewe no hatirĩ mbeca tuonaga niĩ nduithagia macani ndĩhe mũndũ ũrĩa ũratua macani atĩ ngona bonus mũico wa mwaka tarĩu mwaka ũyũ gũtirĩ mbia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka kũu ngoria atĩrĩrĩ karĩ o kanyamũ gothe gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgokĩra tũgĩteithĩke tondũ rĩrĩ ũngiuga ũmũthĩ njuge atĩ tũhana ta twĩyanda colonial government rĩ andũ mekuga nĩ ndaria ũru tondũ rĩrĩ o ũrĩa twahinyagĩrĩrio nĩ mũkoroni rĩ akĩrĩ ũguo tũrĩ ona thaa ici thirikari ĩno nĩ itũ na hena andũ mareciria atĩrĩrĩ atĩ president Ruto rĩ nĩ private president wao te ndagĩrĩire kwarĩrio hena andũ mareciria ũguo njuge atĩrĩrĩ ona niĩ mwenyewe rĩ andũ matige gũtinda magĩtua ona niĩ nĩ ndathurire Ruto niĩ personal nĩkĩ nĩ ũndũ wa manifesto ĩrĩa endagia na ndĩahingire no tondũ nĩ twerirwo wega mũno na kĩndũ kĩu kwanja niĩ kĩndakaragia mũno twerirwo wega mũno Michael Njenga atĩ
ithu nĩ ithuĩ tũgaka thirikari njethage yakĩirwo kũngaga niĩ ndindona mama mboga na ndirona mũndũ wa nduthi ũkoragwo thĩinĩ wa thirikari ndiĩ ndindona mũndũ no ũmwe na noko gacĩra gaka kagereirwo nginya nĩ angĩ maroka magatũhenagia rĩu nĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio niĩ ndirĩ mũndũ ndĩragweta tondũ ũrĩa ndekirwo nĩ UDA niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩigua gĩa ciama niĩ ona mangĩtinda magĩkũga ndingĩigua kĩndũ marauga no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ ngoragwo mwena wa mwananchi nĩ thingũkaga mũno mwena wa mwananchi njigue na mwananchi agĩkorwo atoĩ o ithuĩ atongoria na wanasiasa no ithuĩ tũhenagia mwananchi tondũ rĩrĩ ũngĩtuĩka atĩ njenga hĩndĩ ĩrĩa waingĩra gĩtĩ kwanyu ũkora mĩaka 5 wagwa ũkora mĩaka 5 ũgoka andũ mateng'eranie na ngari kwanja ũgwati ũrĩa wĩho nĩ gũcokia andũ metha-inĩ wa itĩ tondũ acio maroka gwetha mbeca cia retirement na nĩ maramenya wega matigacokio rĩngĩ ũguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũingĩ nĩ wĩtĩkire rĩu ũndũ kweherera andũ aya piũ mambe mehere nĩ mambe mehere kuma harĩa igũrũ mathiĩ nginya kũrĩa thĩ hakorwo hatarĩ andũ twambe tũcabice nyũmba tondũ ona nyũmba ndĩngĩikarwo ĩna gĩko yambe yehere andũ aya othe mambe matweherere twĩcirie njĩra ĩrĩa rĩu tũkũgerera tondũ rĩrĩ o ũguo ũraigua ngiuga he mũndũ ũmwe wokire gwitũ rari he mũkawa wakirwo kũu na nĩ ndakwĩte nĩ ndĩgũtwara wĩtagwo the forest ũkoragwo na zip lining mũkawa ũcio nĩ ũkagwo mũno na mũkawa ũcio andũ a gwitũ nĩ marĩrĩte mũno tondũ twahenirio tũkĩrwo tũgũre shares kũu na tũkĩgũra shares nyingĩ mũno twagũra shares gwatuĩkire mũkawa tondũ ndũrarĩo shares nĩ cia mũkawa andũ matiheagwo dividend na matiheagwo kĩ no zip lining nĩ daily no igua shares itũ nĩ ciorĩire cigĩkorwo ci mwena ũrĩkũ ũkĩingĩra gate-inĩ ĩyo nĩ kũrĩhagio mbeca cia community no cioyagwo nĩ thigari mũthigari angĩoya atĩa mbeca cia community igatũteithia atĩa mbeca cia community tareke ngũrie tondũ ndathikĩrĩria andũ arari ndona kiugo kĩrĩa wahũthĩra kĩnene mũno nĩ atĩ nĩ mũhenetio mũno nĩ gũkĩmaanisha andũ arari nĩ mũbataire kũhenio na makĩria tondũ wa rĩrĩ wahota mũndũ ohota ũkwĩra mũkawana tu wa thirikari ũkwĩre nĩ mwĩna share mũkawa mũndũ kĩũmbe rĩu ta ũka gwakwa ũnjĩre ngwĩre gũra share harĩa gwakwa kĩũmbe then it means mwanjĩrĩrie o inyuĩ Peter kwanja kwarĩria andũ gwĩka ũhoro wa sensitization ũhoro wa educate andũ rights ciao na maũndũ marĩa mangĩ andũ twarokĩra hau na ũmũthĩ ti atĩ nĩ kwarĩria ndarĩria mũthuri ũcio gwĩtwo Ruto no nĩ ndaikara ũguo ngeyũria maũndũ maingĩ haya rũgamĩra hau ndanjokie kĩu rũgamĩra hau kwanyu Embu mwĩna mbunge mwĩna MCAs mwĩna mama county arĩa twĩtaga a woman representative mwĩna senator mwĩna governor rĩrĩa mauga gũtirĩ bara rĩrĩa mauga gũtirĩ maĩ rĩrĩa mauga gũtirĩ thitima no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmũrepresent thitima ĩyo yũke kwanyu mũthuri ũrona mũikaranĩtie nake haha ũgwĩtwo mũcerũ mariga-inĩ na kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ ta thiĩ Gĩkũyũ constituency monanaga na tĩri mũndũ akĩrĩma tondũ bara ciao ciothe well done thiĩ Ndĩndĩ Nyoro ta thiĩ ũrore maũndũ marĩa Ndĩndĩ Nyoro ekĩte kwao ciana ciakwa Ndĩndĩ Nyoro ciiguaga thĩna mauthomagĩra Viusasa because there is a person who knows what he is doing koguo rĩrĩa tũgũka tũkatetia thirikari yet andũ arĩa tũheaga itĩ andũ arĩa tũtũmaga andũ arĩa twĩraga thiĩ mũgatũ represent o nĩo matathiaga kuoya indo iria ci cianyu Mũtegi kwanyu naku marauga atĩ Embu nĩ tũgũcoka harĩa ha kĩrĩa tondũ ndaigua ta mũhenetio mũkaheneka mũno rĩu abauga nĩ boborori bau aria rĩu ba mũico nĩ boborori batongoria this way kĩthurano kĩthiru for example andũ maũkire maugithua ngũĩ bau ũguo maugithua raini anga ũtwĩguĩra ng'ania kĩeva mathurirwo na ng'ania rĩu nĩ bende tũmũthure you know what I'm saying gutige Kenya ndegeterere mũraika aume igũrũ wanagĩtwa Matiang'i kana whichever name atuĩke nĩke mesaya wa gũthiria thĩna guothe ũrĩa wĩ Kenya tutie kũvenania Kenya mathĩna ma Kenya nĩ mathirwo tu nĩ Mũkenya
na kuthura atongoria ega nio makuthiria thina uria wina Mukenya tureno uno auga uvoro wa manjani andu twarie uma wana nie ndago naye guteterera thirikari so uria wigwetu uria uri manjani kia Njokoma kana mundu uri makawa area Kangaru kana mukondo ta ku kana Kibugu no akwire kawa karale virona on average siringi kana ya 40 mbere rale bana siringi 70 manjani marale viro ya mbere na siringi 60 maradora male bana siringi 39 40 tureno maundu ta mau ni makoretwo maiku maria mekene thirikari no na tuna kwaria uguo thina wetu ta Embu kira kina thina kinene muno piu ni atongoria kureka kwegusana taru kwena ngui kwena mbara ciikuo Embu County kwena impeachment already ya minister wa mbesa wa sisi wa finance Professor Kamaria ara impeachwa niki ara impeachwa ni tondo andu ni meringire kithuri metwa ni MCA mathi makereithie ura maravuthira mbesa ndagendaga matigenda account teke mutheri matigenda account assembly duwe we MCA shuari na no vati weka oversight konge mwikate what else can you do to mu impeachire mundu tocio issues yetu cia Embu County there in summary in 2 minutes mwangwire thina wetu wa Embu County ni maragwetanya ni marenda kuleta impeachment ya governor Barire why governor wa county wetu Embu County aukire evuleria mbara immediately atonya getiri all the members of parliament the 4 members of parliament the 4 sub counties kana constituency amaigero wa mundu waramarugamia giti atiru wakora ni Manyata Mukunji amurugamiria mundu etie giti kia member of parliament no tiru no rone ka utrate mundu sera support no ni governor the same thing when it comes to MCA county governor and kandu maretwa governors delivery unit and ocio arandikire ni andu aria magwire ite mazindirwo ni MCA ucio wikuo koguo kana mundu rio uroneka ru ni critic wandwe kana ndara support MCA ucio wikuo ati ucio ni kivati kurakiroria maendeleo mara marathi na ndwe na mbere ukirethera rumbara ni akata ni atuthuka they wethera Mukunji for example as a member of parliament wa Manyata I'm sorry to mention names because that's the only thing I can say no ni gotu no kioma riu wethera Mukunji na governor Barire matiregusana rukethera Manyata ni anje gwikata rimwe gutakweraga signed line kana maendeleo matira makinyira mara mavatie ma county so to speak ndoreno riu ukethera mbara icio cia governor ni ararwa na Munjumbe ni ararwa na Njumbe onde ni ararwa na MCAs mbara cia mithembeo ukirethera riu vandu va atongoria manyitane wakora ni kuthita riu national government gucaria kanyamu kala magucaria ingi mauga maracaria governor rauga karatava ndice karatira utava aratavira andu amaletere ni regue mandu mugure ngiaria tema kwa ngorori ni mandu andu mararia nine mundu gucogora guthikiriria ground ni ngenda na andu kuna ngathikiriria andu marauga andu makauga atiriri bino turero nginya kwe mundu rauragia kauria ino turero turatavirwo kuratavirwo indo ciaku anga ndule vagogoti ufati kuletera maendeleo takwiro koragirirwo anga uraletero so one of the problem ikoletwo ithini wa Embu County ni raletera mwananchi thina maendeleo makora matakuthina mbere ni mbara cia atongoria kindu gia kairi Muembu thaino ni muge gukira ugara na mbere ndeto cia kwirwa riu turute aya kuru twikire anini being a youth kana gukora we mumbe umbethi is not a currency gukora we mbe umbethi tukuwe mutongoria mwega gukora we mbe umbethi tukuga tironge nyothura tondu just because we mbe umbethi no kore mbe umbethi but reasoning yaku is out of ne ndo tangite thiandu so undura wevo na ndo marauga nginya Embu County ni ati tanu mathurire mundu wetagwa senator leonde ai thino wa kindu gitagwa thino wa senate thino wa is a vice chair wa agriculture committee no tirire kurarirwa thina wa mathire ma kawa mbesa cia kawa akoragwa akirite ria taru kwathondekirwo budget ya allocation ya thire wa kawa ithi cia Embu akoreta akirite ria na ria gwekero mbia nini ndararia kiauga leonde ndena thina na ngavana uti mundu bathio korana thina na ngavana kana Munjumbe ora wengi we wathurirwe we senator nina thurirwe ni ngavana nina thurirwe ni MP omundu neruta wira ndui bandu bake no ria obati gukora we no oversight kwiraga andu baumbia na irayo bani bati gwikwa rukirete kiukiraga andu wende na ngavana ndura ananu uraria ati ko tararia uraria ukiuga wende na thina na ancio marekata mararia you know kwira andu na thina na ngania kana ndu na thina na ugumbira vuthirwa andu wonde ne marona ira vuthirwa nae korauga ni pate andu acio marekata mararia you know in another language so kindu kira kina thina kinene muno thini wa Kenya just to nyumera wembulu kakwira in summary kira kina thina in Kenya kindu kampere ne ngungo uvuthiri wa mbesa cia Kenya nae
rio kuona mawaziri mathurwo matura na ndege distance yaku mava kuthi vara venyu kabeta kana mwe muto I don't need a helicopter taratumira helicopter yake my friend ni tondu turerwa austerity measures rumbia ni tuvuthire wega mbia cia mwananchi tie kuvuthirwa nai tie kuliwa yet mwananchi no na rimwe iravuthirwa nai irariwa tamandazi ugo kiundutho so mwananchi no nginya rimwe akegwa ai mukinyiririe na nie jenga kangwire ni natuire cira nie wana teko mambura gwe ru rari uguo renda gitikiriko na ugire ngatetagirira mwananchi nginya ndake ya mwiso tondu aikora nkaino amvere uvoti na mesiria na ukora ne na uge na ngithi cukuru gutetagirira andu mandu manana na maikanyiriruo uri ngekaga wanandika uru ni renda gitikiriko kana kiriko last election 2022 na gereti gitiga ya senate embu na ngege ya mutino ndia vatanginya kuthurana wana kuregi kwendia ikia pole etorerano so but that tikuga riu ati twaroga magaite we gutukiaria ati no agite turenda no ni wega twaragiriria andu na bara vena kivoto vakero vena kivoto thirikari yeka wega nitugeni yeka wega yeka mavitia ni ero ni yeka mavitia na by the way andu wa opposition amurengo wa mngethaniro riria marakore tina ayo correct thirikari by the way thirikari yeka mavitia taru mwanake wetagwo Onjwang akuwa kuma nyomba kwa ithe athiro police station athia oragwe na ethe amunenganire tu ese thirikari ni ena ndwe ni kumugitira magatuika ru ana borithi ni cio irathi kumuraga vaguguru mwananchi atigwa aesiru uthorite kana thirikari turese ni gutugitira ni ratunina but uvorocio wa maundu ta mau thirikari tekwa tungiga thirikari general ni ena tutinga taru borithi cionthe Kenya ni nthuku gutie thoko tura mundu wa ngoma ru kethira maundu ta mau marape nundu thokore fulani ina mundu wa ngoma note maundu mavorithia natuka nugira tukwaria baadaye twaria wega in deep maundu ta mau mamwe mararakaria mwananchi ukethira riu rimwana tura blame William Ruto na maundu mamwana is out of his control tarunu awugire mavesa na budget ya vorithi makore ma independent makore ma accountable budget ile ciao riu riria muthigari athiosa musingai aratha mundu Boniface Kariuki andu makionaga on broad daylight Ruto vai you know no Ruto no kora na responsibility kaivo no tutingiga entire ne Ruto rathire mwana ucio so what we need to do as a society and wale twe andu onde abururi ni twecirie nginya tue tura participate atia gukora tugitethia maruta mu maborithi kuonekana maundu ma mithembeo riria turonie taru thigari rimwe mbeo mbithi maumira kururungana marathie makavuravuria muthigari makimurumaga muthigari uyu pambere aina thina ya insurance muthigari uyu ni mbeu mbithi aratigire gwake mucii aina mundu arathikirie marekara nyomba ya andu athatu inaiganitwe na mathia atigire mutumia wake nyomba riyo na aina arume engi aire mai mwena ucio na te avikani mundu ucio arecirio voro wa gusote gutedia maandamano mama kana mutumia aratigire nyomba no na maandu muno mararetera thigari cia tuthina note ora ngari kuga ni atirire tariwe kaundu gakoretwo kena thina embuka muguka just the other day kurakoretwo na issue MP wa Kilifi wetagwo Mbaya ararete muswanda mbunge watu wakuthiria muguka Kenya kiuga atutwike muguka twike watwika tavangi ndo tosi tutingetekera Kenya tono muguka na mera koretwo cash crop itethetie andu engi muno mathomete na mbia cia muguka family nyingi muno itethetie na mbia cia muguka ukethira issue nginya teno era evo recently iraretaga mbara ratwika mbara ya deputy president na governor wa Embu County era issue ya andu kandu kanini gutwika atongoria aria maitiri ni arekereriu muembu ndukari icio cie ku Embu cia tauni kwi civil wa evau wagitagira muno ai aria maraya andu agamacukanira makanyitwa na maundu ma mithembe civil ucio erere ku gitiri all of a sudden we iwe kata wacoka nduka iraewa kimenene nduka te kumiugo cia data raini na nduka cia electronics kai wa laptop mathimo na mithembe andu marurungana meta kindiki yake athikiririe na zo vukesio ugera tweka ruke ndiki no rekata no rao ka Embu County atena rotha rwao rwatongoria bera wale ru mandu mau no marareta thina tukuingira hau tondu kurerikana nake governor wanyu akauga aigireirwo uhoro wa gutwika impeached tondu nake ni aria ciegie deputy president okiuria andu maiha thiini wa uhoro impeachment ya MCA na kwira yambiririe vuka issue kauka governors delivery unit
igatuika ru ni irakanyiriria MCAs na andu aya governance delivery unit irathondekwa in the backdrop ya constitution ya andu metako ward admins na maikatibari na ne andike ru gatuika kwina duplication of roles aya magwa kuruta wira wa ward admin ne maraneka ta kwa ru marakanyiriria MCA wana olu wira ndurarutika generally ru MCA wikira marakaria no ta issues ya mengi mundu ithera ithu turathie o ikinya gwa ikinya nigo twanjiria kuria rani niguo tukaebu iria ni Kiambu county ino ni Embu county reke riu tuingire kwanyu gwito Nyandarua nakuo ri andu niki kiramariria niki kiratu to noigua twathiururuka ithaini wa uhoro wothe truth be told ona twathikiriria haha gwito Kavete maraheirwo mucere kilo imwe na mboco Kiambu kiu mundu gwitwo ciro haria ni agukwira Embu maraverwo mbembe na itiramera oigwa mbembe na cio no ngavana mabecanire aya maraheirwo noe itirahia noe yahagirwo rucini igatumbuka rucio thaa 9 kwani nakuo niki gikuo tondu through it all turauga atongoria aria twaheire kura ona tutai turathi gwe president atongoria aria twaheire kura nio twagirwo ni kublame niguo Oscar Sudi aroire nduthi kana ni ciama kana ti ciama aroya ithei cia mitu aroya macini cia kuruga chips na ingi cia guthiga aranengera andu wao niguo kugwa meratiriri ni damu empower economic empowerment thiei mwendie chips thiei muthire andu mitu kana ni ya ng'ombe kana ni yake thiei muthie niguo no riu we woka heo mboco kilo mweri ni wiki atia ni uruge ukendie githeri ka ugekete tatwire cia kwanyu kuria onjoro riu kuria gwito Nyandarua ri no ndagweta Nyandarua athuri aya ni matheka no riu kuria ri nikuo nginya riu kuru makiria na ni situation ya Nyandarua ri ingimisummarize na kaundu kamwe he muthuri umwe wekire oguo ni ari na thibitari wa andu aya arwaru meciria na thibitari ucio ri ni atwaraga andu akamatwara mundu agathia akagithia agatreatwo wega na kinya ihinda ria kuma ri riu mundu agakihingurirwo agakiinuka riu ni kwathire gugikihanika ogu ati muthenya umwe andu ni mathire mari aingi muno na agikorwo agithia kimathondekete magithi mataritwo na makitikirwo kia yothe nginya ihinda riao rigithira riu mundu ucio ni agikirire akiuga riu ni akuhingurira andu nigetha mainuke to meciria ni magira no akiuga nigetha mahingurire no nginya mekithie test niguo riekire ri athire akirora murango to ri akimenya niho mekumira akiamba akiuhinga na kuburi agicoka haria kando agicora murango ngi wona acora murango akiuga mundu uria akumera maume mainuke uria kumira murango uria wa kawaida amenye mundu ucio ena meciria makinyaniru uria guthie murango-ini uria wa gucorwo ri amenye mundu ucio meciria matire marakinya ma ku reason nigetha amenye kuri arorete na hindi ria athire akimera oguo ri magikena muno to ni mekuinuka no ndo wa kumakania njenga witu ni ati othe mathire murango-ini uria mucore otiga mundu uyu otiga mundu umwe riu ndagitari uria akimenya na ngoro yake guku thiini wa andu aya othe ri mundu uria wina meciria makinyaniru no uriku no uyu watigara riu akira andu aya inyuĩ riu kuringana uria ndona mutikinyanĩire uguo inyuĩ ni mukwamba mucoke muikarange guku muthi na mbere na kurorwo nake uyu watigirwo ri akimuria ni we ndona riu wi sawa we ni ukuinuka na tondu ndona andu othe maunĩka mathie murango-ini uria ri na we ndunathie haria ri warega guthie niki nake ucio oya ati niwe riu mwega biu akimwira nie reke ngwire ona nguonaga tari o urimu mararuta to ni ndina cabi no anyita murango uria muri ndina cabi cia murango uyu mucore no anyita riu ri mundu ucio arora akiona riu uyu ona niwe ki onake niwe wasi riu na ithuĩ kuria gwitũ Nyandarua ri tugithie guthurana ri andu mathiaga andu magoka metheretie muno andu magoka menyihitie muno magathie magoka makeranira cieraniro no ona meranira cieraniro ugakora mundu ucio athurwo ri riu ningi akinya haria ni relax na ithuĩ in fact ithuĩ mundu gwitwo Njenga na waigua twi Ũteti-inĩ ithuĩ tureka campaign iria ndito muno
Riu kuria gwitu Caragita na hindi ndirathiete na ni ndiraragia na andu na ngimera riu ni mwe nie ndaingira guku Nyandarua to ni mukiwe thina muingi ni bara nie tubara tutu twa thiini mwathura ta MCA ni ngatuthondeka mutumia uyu mwakioya guoko akinjira ndungiratwira uhoro wa barabara tondu ithui guku barabara ri twireirwo kuma hindi ya JM na citire ciathondekwo no uhoro wa JM ri arakuhe uhoro wa 1984 guthie na iguru riu na ni mene mangiona uhoro uyu ni muritu tondu riri mundu kiritwo kuma 1984 ri na ni riu thaici ndiramuhe uhoro ati wa 2027 ni tukarora bara ri mundu ucio ungimuhe reason iriku ya gugwitikia no uhoro ucio ni muritu riu kindu gigwitwo bara kuria Njenga Nyandarua ni njuru muno tariu ngithi he handu hetagwo Kabocoko na ndathie hau andu manjirire riu ri guko twari mawaru ri riria kurite ri kwambatia waru tumerie haria Kagema nigetha cikuo ni rori ri turihaga nduthi 200 ogunia uguo murimi angirima kindu gigwitwo waru agethe waru ngunia 10 uguo ni kuonania extra ya ciringi 2000 ni cigwika atia ni ciguthie haria no wathie warora ri ugakora ta ringi matinga ma county mathiaga wodi na rotation rigoka wodi ino no mokaga magakoma haria mukaigua gukirwo matire na maguta ucio ni undu umwe wa waru undu uria ungi ni uhoro wigie bei ya waru ugakora ati ta riu bei ni thiete thi muno uguo murimi ekurima ahuthire indo nyingi ahuthire fertilizer ahuthire dawa no akinya ni haria kugetha ri ukaigua waru ni cia haruruka ithui kuria gwitu no kuo twendagia waru na yetagwo susu ngonia nene muno na ni ngonia igire ikanyitithanio ikiritwo haria iguru ukaigua mundu akirwo riu ino ri ni 1000 no ni ta ngonia igire na wacoka waona wathie ugakora he handu mena baria megucoka macigayanie maciekire uria irendekana cia 110 kg riu waru arimi makanegena muno tondu ni maratumira mbia ciao na matua kwendia ri matirona kindu undu ucio ungi ni kindu gigwetwo iria kuria Nyandarua korwo kwi urimi ungikorwo kiruta wira ni urimi wa iria no riu tari wathie thaici ri ugakora iria ri rigwete biu rigoka ciringi 30 hindi ria kwaura biu tondu ta mweri wenana ni gukoragwo na mbura ri ukoraga ati bara ni ciahingika biu na reke ngwire wona bara ciahingika ugakora kuma haria kuruta iria point ino utware point iria ucio ni undu muritu muno uguo guthiaga atia Njenga we otigagwo na iria riaku lita 10 uria ungi lita 20 wathie he neighbor ri ena ng'ombe tita uria ungiuga ati guku ringi he mundu utari na iria mukimuteithie na iria kuria wona wathie ri uyu ena ng'ombe uguo iria ria nyure atigwo ri rigutigwo riothe na he hindi ndiwe kana waigua he hindi news yathiaga kwi hindi nginya ngui yaheagwo iria ekarega no kengurie yes mundu witu mundu waithira thini wohoro wothe ri ndiwe kana andu akwanyu ni meritwo iria ni riongereirwo no igua kahwa ni kongerere niguo macani ni mathiu iguru yet kwa mundu gwitwo Peter ri kwa muciro matiguaga uritu ucio wa macani ni mongereirwo ya yes inyue mutiraigua uritu ucio wate iria ni riongereirwo riu ni who is to blame no wagirwo no guthio blame thirikari nene kana ni acio muikaranitie hau acio muhete ite niguo haha ri he mawira na thiko ici andu ni mohigire tondu riu andu ni moe wira wa MCA ni moe wira wa MP ona ni moe nginya wira wa president no riu warora ri ukona atongoria ri ringi twakinya ni haria githurano-ini ri toguo muthuri uyu wauga ri ni tukaga ringi tukauga ri ithui ri tukurora mwena uyu ugakora ringi mundu nginya ni mundu mwega na mundu ungihota gutongoria ri ni akorwo agikio nja na ringi okorwo ni ta auditoria kana ni constituency level ri ugakora ringi mundu he mundu ungikorwo akiruta wira wega no ringi ni okaikio nja ringi ni kwina kiama giki kana kwina giki ugakora ni aga handu hariku uguo ri he kindu kimwe ingienda kuga ona tutanathie haha hakwamba ku blame ati ni president kana ni no tura blame ri twambe tuge ati tukiuga ni kuingira thiini wa githurano ugathie ukamba ugaikia kabiru he mundu wekire atiriri Njenga akirwo riu ri ungienda kuhiga muno thiini wa thino utuike mundu mugi nginya andu magagutambura riaga kiongo gia thamaki akirwo ungiria kiongo gia thamaki we ungiuhiga andu othe mamake na hindi ria mundu ucio ugwiri uguo na ni arenda kuhiga ri agithie akimenya riu o muthenya arithiaga akagura kiongo gia thamaki na agithie haria thoko akiuria kiongo gia thamaki ni mbia cigana akirwo kiongo gia thamaki ri
nĩ ciringi igana rĩrĩ nĩ ciringi igana rĩmwe na akĩambĩrĩria kũgũra akĩgũra ihinda inene no ndarohĩga no mũthenya ũmwe rĩ agĩthiĩ thoko ĩrĩa akĩũria atĩrĩrĩ thamaki ng'ima rĩ yumaga atĩa akĩrwo thamaki ng'ima rĩ nĩ ciringi 80 akĩrora akĩona nĩ niĩ rĩ he ndirarĩ mũgi tondũ nderirwo ndarĩa kĩongo gĩa thamaki rĩ nĩ ngũhĩga rĩu ndũraga ngũraga kĩongo gĩa thamaki ciringi igana no rĩu ndaigua thamaki ng'ima rĩ nĩ ciringi 80 ũguo akĩũhĩga kuma hĩndĩ ĩyo akiuga rĩu rĩ nigetha ndĩe kĩongo gĩkĩ rĩ ndĩrĩthiaga ngagũra kĩ thamaki ng'ima nigetha ona ngacave ciringi 20 rĩu rĩ na ithuĩ nĩguo voters mahana nĩtũkaga tũgeka atĩ tũkahenio ũgoka mũteti agoka akaria wega agoka nakamwĩrĩra maũndũ ta rĩu kũrĩa wanakora andũ nginya mathiĩte makaiga ikĩngĩ mũndũ agakombora ikĩngĩ cia thitima agoka agaciara kuma haha nginya kũrĩa kĩanda makerwo niĩ rĩu ndaingĩra nĩmuona ikĩngĩ nĩ ndamũrehithĩria rĩu no thitima tũkũhũra gũkũ na tondũ andũ nĩ marenda gwĩkĩrwo mwĩhoko rĩ ũkona rĩu nĩ mathura mũndũ ũyũ aingĩra akĩnina wiki ya kerĩ ũkona rori yoka ikahata ikĩngĩ cikehera ũguo rĩ no nginya tũgĩthiĩ harĩa gĩthurano-inĩ rĩ wa mbere tũkorwo tũgĩthũrima tumenye nũ ũyũ tumenye ũyũ tũrathura rĩ ahana atĩa ũrore history yake tutigoke ati no hũĩ ati rĩu gwakinya haha rĩ rĩu ningĩ nĩ gũthurana ũcoke ũrore rĩrĩ mũndũ ũkũmenya mathĩna makwa ta rĩu we nĩ waigua ngakwĩra atĩ haitũ rĩ he handũ hetagwo Kabocoko haha Kabocoko rĩ ngakwĩra atĩ hau waru citiumaga ũguo ndĩ mũndũ ũramenya na ingĩingĩra harĩa rĩ no thikĩrĩrie na atongoria aya maingĩra rĩ mathikĩrĩrie ni andũ akũrĩa gwitũ caragita ndĩmeraga niĩ ingĩingĩra haha mũnjĩre atĩ mũrenda ndaraca niĩ ndingĩũka kũmwakĩra natharĩ tondũ rĩrĩ haha rĩ nĩ mũramenya ndaraca ĩno rĩ ĩkũmũteithia nakĩ ũguo kĩndũ kĩmwe kũrĩa Nyandarua kwĩna thĩna na ona ũngĩthiĩ nginya taũni-inĩ na nĩ ũndũ ũkĩrĩho ũthiĩ harĩa Ngano ũthiĩ kũrĩa caragita ũthiĩ kũndũ ta kwa rodi nĩ ũgũkora kwĩna nginya gĩko kĩingĩ mũno na andũ a biacara nĩ maranjũria atĩrĩrĩ ithuĩ Kamau rĩ ta rĩu gũkũ Ngano rĩ nĩ tũrarĩha license nĩ tũrarĩha permit cia biacara no nginya kĩoro gĩa kũrĩa Ngano na mũndũ wĩ kũu no akwandĩkĩre hau ũgakora atĩ gĩtithambĩtio mĩeri ta ĩrĩ rĩu ũkona andũ marakũnyitana inyuĩ mũgetha mũndũ mũgathiĩ mũkamwĩra athambie harĩa no waria ta rĩu ndauga ũguo haha rĩu gatuĩka thũ ta njĩra atĩrĩrĩ yes kwanyu rĩ to nĩ gũikĩria ndenda tũikĩrie mbeũ njĩthĩ nwĩna namba yao nĩ igana mbeũ njĩthĩ rĩ wa mbere ndingĩhana the exact number no nĩ njũĩ nĩ aingĩ na wa kerĩ nĩ njũĩ nĩ mahĩtĩirio tondũ niĩ ona nĩ ũrakĩona ndĩ njamba njĩthĩ na nĩ njaragia nao mũno makĩria number 2 tũgĩikĩria ũthiĩ wĩke research ũmenye nĩ igana mekũrĩkia thukuru mwaka ũyũ very true na mwaka ũyũ ũngĩ na arĩa mararĩkirie thukuru nĩguo mwaka ũcio ũrathirire thĩinĩ wa ciothe rĩ ũtwĩre nĩ igana ũtindĩkĩte moe kura nĩguo to mohota gũkorwo mwĩtũhendetwo haha na mũratũhendetwo na kura mũtoe kura irĩ by the way nĩguo ona ũtaikĩirie rĩ ũhoro ũcio rĩ wagweta rĩ is a very important na tarĩu niĩ tani tondũ nĩ ndwaranaga na jeci kũrĩa Nyandarua any given time twanakora atĩ hĩndĩ ya ũikia wa kura rĩ ũrathiĩ ũgakora andũ mbeũ njĩthĩ hũthagĩrwo kugĩrĩria ũgakora merori-inĩ nĩ kugĩrĩria maraugĩrĩria no gwakinya ũhoro wa kura rĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndarĩ gĩbandĩ ũguo rĩ the first thing now nĩ kwamba kuoya gĩbandĩ na nĩ tũrera mbeũ njĩthĩ ona kũrĩa tũrathiĩ arĩa marathaka mĩbira tarĩu hewe mũirĩtu tũkwaragia ũhoro wake wĩtagwo Lucy coach na mũirĩtu ũcio rĩ nĩ aunganĩcĩte timu nyingĩ mũno cia mĩbira kũrĩa ũguo rĩ hĩndĩ ĩno andũ aya mathi gũthaka mĩbira rĩ mũkamera wa mbere kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo gĩbandĩ nĩgetha ũhoro wa kura wakinya rĩ no gũikia ũndũ ũcio ũngĩ jeci rita rĩrĩ tũkiuga nĩ kũingĩra jeci ũkoraga gwetereire tũcine kĩni no rĩrĩ nĩ tũramonithia na tũkamahe civic education tũkamera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ rĩ wahe atĩ jeci 200 atĩ makũinage kũu rĩ wa mbere rĩ nĩ future yao media tondũ nĩ gĩtĩ wagũra na hĩndĩ ĩrĩa ũkaingĩra harĩa rĩ na rĩngĩ mũndũ mũteti nĩ okire akĩneana ũguo rĩ ũgakora atĩ kũrora ambia acokie ciake ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mamenye atĩ rĩu ti rĩrĩa tũweragwo atĩ yuthi nĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ ithuĩ atongoria ũmũthĩ ũguo ndũbataire gweterera rũciũ tondũ twahenirio na kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ
nĩ nyuĩrĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ mũtigeke ũũ ũguo inyuĩ mũgagĩikara mũkirĩte okorwo nĩ taniĩ ndauga atĩ kũrĩa gwitũ ngano kwĩna gĩko ngahũrwo tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ no rĩrĩ ona niĩ njenga no ũnjũria atĩrĩrĩ njĩkĩte atĩa ona niĩ rĩ nĩ ngũthiĩ njarie na andũ acio ndĩmere nĩ tũingĩre kũrĩa ĩ tũhate haha tuona kaũndũ karahagũka rĩ nĩ tũrore tũtware tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria rũciũ o mũthĩ no ti ithuĩ atongoria rũciũ. Haya rũgamĩra hau ndĩrenda tũingĩrie mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahũthĩkire mũno maandamano mararĩ last week marakuĩte mĩũthĩ gũkũ street-inĩ ici na kũracokwo kũraiywo mũno nĩ tũracokire ithuĩ twĩta media tũroya ikinya tũrathiĩ na mbere na tũrathiĩ kũmenya andũ aya mararĩa aingĩ ao mararutĩtwo a Kĩbĩra angĩ makarutwo na kũrĩa Mathare aingĩ ao neunĩkangu magũrũ na moko mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnayo right now thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ about 74% ya total population. Yes. Koguo ona nĩ makĩrĩte gĩkĩro so tũgĩciria na meciria maitũ na marauga magakorwo streets-inĩ mũthenya wa Wednesday magĩcommemorate mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maingĩrire harĩa parliament rĩrĩ mara commemorate mũthenya ũcio rĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo akiuma nyũmba gũthiĩ anniversary ĩyo rĩ wakorwo wĩ mũrũrũngano kana ĩgakorwo arĩ kĩririkano kĩa arĩa makuire andũ aya magĩcaria liberation yao na ĩkorwo nĩ kĩririkano rĩ gĩgekĩka atĩa nĩguo gũtigatuĩke kwĩ mũndũ wĩna mbathi ya quote and quote atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ no nĩ kũrehe ararehe mĩkora. Very true. Anake aitũ matigatuĩke akũhũthĩka anake na airĩtu matigatuĩke akũhũthĩka ũru tũgĩciria nĩ wega tũreka tondũ nĩ ndĩrenda tũrore mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na especially guothe rĩu matũũra-inĩ tũgwĩka atĩa tũtikae gũita tũkĩonoria tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Yeah, good stuff. Yeah. Wow. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre wa gatatũ tarĩki 25 mweri ũyũ kanage kũnyitanĩra na Vivian Ng'endo Njoroge kuma Milescoop Ventures Limited akĩithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ungenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*420# ririkana sikiza na Inoro nĩkuo mũciĩ kwa inyuothe Ngai arokũrathima.
kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagora twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. nguru eraria kana kayo nguru yo wa mbere ndirahuna ti hunu wega niguo tondu ra wikite nguru ya ciarari muthenya mwe niraria kilo 9 nguru yo withinjire ri tuge wathi githinjiro wathinjira wendia kou kana wendire kambuni cia guthie kwendia ri niguo ringi package ukugurwo ciringi 380 no taru ha ndithinjire ri nguru yo njuke ndimienderia haha ri ningwendia package kuma 680. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä ngatho nyingä må no må no inyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra SMS cianyu ririkana kä må rä nä kä anyu koguo twä re harä a njä ra harä a å rä må tongoria waku etagwo å na nä atä a kana nä maå ndå marä kå inyuä må ragerera hau må rä twä re constituency yaku nä rä kå kana county yaku nä rä kå na nä maå ndå marä kå må ragerera hau må rä na meciria manyu nä marä kå na no nyende må no kå igua meciria ma mbeũ njĩthĩ tũkorwo tũkĩigua mũreciria atĩa mũrenda atĩa rĩrĩ gũgũkĩrwo please horeriai marakara manyu namo mũgũcoka mũmatware na mwena ũrĩkũ mũkũma channel mwena ũrĩkũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũcirũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bosco Mũtegi na Kamau wa Waithĩra nĩo tũratunanĩire njũng'wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na haha nĩ kwaria twaragia cararũkũ tukaona thĩna nĩguo ũrĩa tũkuma thĩna-inĩ ũcio atĩa Peter tũkikĩria nĩ ngwĩre ndathikĩrĩria andũ akwanyu ndathikĩrĩria piũ ngaigua ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ndigwĩciria civic education then nĩ gĩkinya kwanyu akorwo atĩ mũndũ nĩ agũka amũhenia mwĩre gũrai share mũgũnda-inĩ wakwa personal na andũ makarũrũngana makagũra share the same way megũka mũndũ amere hei tugĩte o thiĩ tu mbunge ĩyo ngaigua ũrĩa ĩkoragwo ĩhanda mwanerwo maũndũ ta mau kwanyu by the way so the thing is tũgwĩka atĩa tũcenjie andũ meciria na ndorio tondũ wa rĩrĩ athuri mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ mũrata wako na augĩte andũ othe maingĩre DCP na andũ rĩu magateng'era mũno na ngona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo I love Wamunyoro mũthuri ũcio mũthuri ũkĩrĩ busy tondũ mũrakĩona ũrĩa arathiĩ round ndahota kũvetia andũ othe ĩkũngĩgĩa kanya atĩ nĩ gũcoka kũingĩra andũ ta arĩa maingĩrire hĩndĩ ya UDA tondũ UDA ono ũngĩharũkirie kahĩ ga 3 t-shirt na andũ mauge mone nĩ ka UDA no mangĩagathurire twakũgwa mũtego-inĩ ta ũcio rĩngĩ mũtitimũrano ũrĩa wĩtagwo Wambwe tũgwĩka atĩa gĩkũyũ-inĩ gitũ tũgwĩka atĩa thĩinĩ wa Mount Kenya itũ tũgwĩka atĩa thĩinĩ wa Central Kenya tuge atĩrĩrĩ never again tũgathura andũ nĩ ũndũ wa kĩama never again tũgathurana nĩ ũndũ wa atĩ thuti atĩ thurirai jeshi thurirai thigari cia gũthiĩ nacio kũrĩa tũgwĩka atĩa tũtikanague mũtego-inĩ ta ũcio rĩngĩ Peter
ngwenda kwamba kuga kindu kia mbere na nikio huranaga nakio tondu ndina experience iyo uria tuonirio na UDA wa keri njuge atiriri hindi iria mundu akurugama uge athurirwo ri muingi ugethurira ri guo wenyewe ugethurira ri uguo tutiageire kurira angikorwo nie ndoka ngukwira thurirai nie thurirai uguo niwe turathurira uguo ona ndiwe kire turarira ona tha ici ndiwe kiturarira kitondu riri hindi iria UDA yari kuo ri na twakiri okuo ri marugama maugire thurirai abunge hote kuruta wira na ni hega tondu ni turathomire turamenya nio twathurire acha ti ithue thurirai uguo ni ithue tukuuke hakiri citu nicio ngwamu cia guthurira mundu kiama-ini kiama ri kia UDA ri kana kiama giothe kingiuka ri kingiuka muthe na kandi na ka chip kana kare ka ATM ati waingira nayo thibitari ni ririhaga no menye kiama kiu ni gitu no angikorwo no guguthurira mundu tuthiiri na andu matinyitaga nyona andu ta matanyitaga angikorwo ni andu ndiraguthurira nigetha uhote kuhitukia maundu maku bungeri na ndigwiciria Gachagua ni ageire kugera njira iyo ya kuga ona akiathurirwo tondu riri hindi iri andu mathurirwo maraingi UDA nio maramuinukirie mucii oe na niwe wamatetagĩra nio mamuinukirie no korwo mari ma independent na mari ona maica matingikinyite ha makinyite korwo gutiari gukorwo kwina andu matukanete miena yothe no angikorwo mundu arauga athurirwo nginya umuthi na no kageri kare agerirwo nako ndireciria njira ona Gachagua ndageire kugera Gachagua ri ni witu na mundu wothe ni witu ona tutire na thina nake nie ndari ho nginya akihagurwo na ne njiguaga wega muno ni augaga wega mutikae kunina atongoria arucio na riu acio munio macokire kumunina njuge atiriri ithue enyewe tutangiciria na niho ndiraugire wega ndauga atiriri mwana siasa tondu tuthuraga wana siasa nginyagia tha ici ndaigua kiuga gwitu twaheirwo mboco ona tutiaheirwo ona icio mboco gwitu ni kandi andu maheirwo empowerment twaheirwo kandi tondu mwana siasa endaga wingi wa andu yari kandi yake gakandi gate ndukaime hau ni ukuheo mbeca gukirika uguo ri nigetha deputy president akione andu mari aingi gugikura uguo gatege kari hau ri gathiite ta mucare ona mbeca iria ciokite ona ciama iria ciaheagwo mbia itiaheirwo tondu tuthura mwana siasa aninaga mutongoria na matiendete kuona mutongoria agiuka gitumi ni kimwe umuthi uyu Njenga ri weri ni utuvetaga na ngona ni wikaga wega muno wina ugiriru munene muno wa gufeti koroto muthi mundu tawe huthire tawe tondu we munata wakwa ri uge no urugame kundu ta kafeteri andu acio mangimenya ri mangiguthura utekite campaign tondu wa mbere haria indo ciagirwo ni uhoi we ni uhoi ni haciagirwo na ni uri ukaga ha nawe ugafetwo ni mundu ungi no ni uri ukiuria giguconore tondu no wafetaga njau ri we nawe rita twire hathire ati uguo ndwende we ni uturagia ni kuga ndirauga ni ti undu ni kwendirauga taru koro tawe for example no wende ni ndoraga andu kona potential ya mundu koro tawe no wende ta kwanyu uge ni nie gutwika MP we wagire guthurwo tekete campaign tondu we na uhiriru uriku ithwe gwitu ri ungithie nginya kuria mitambo-ini yothe ya gwiturari ri nikio ndakura mwana siasa aninaga mutongoria ri ungithi kugukora nie tani tondu mutongoria numetwo irumi cia muthemba wothe gutire kirumi gikoragwo thina utangitwo gutire kigenyo utangigirirwo gutire undu utangirwo tondu mwana siasa arauga mundu uyu uri aroka ri mundu uyu ni eguteithia andu na matiendaga handu mundu eguteithika ni ukuingira urie mbeca citu ciathire ku hindi na nwanyita uguo kindu kire ungiuga ni uge atia ugai muciru ni muici ugai arekire na maundu macio mothe ri ni ugugithaka na mundu ta ningi rugamite kasarani ati weciri he kindu ta kiu ngenyinainia nakio kiu ni kindu hatari njuge atiriri tweherie wana siasa ya pio tumeherie completely tuthure face ingi na nikio igua ngiuga gwitu twanahenio muno ungiuria andu aitu othe umorie kuria mwena wa Rari na ni ngwenda ucere kuu ndimwe ukio thikiririe toguo aigua ndauga andu ni magurire cia ni turaugire ni tugucivithinduro cio theri tutikwenda maundu macio ringi tondu ona hindi mwe ndetire andu aria magurite cia tukiuga ni tukugoma toguo ni tukugoma ri o tukunia tuiguaga ri tuheagwo 500 tugatwara ndeto ri tugitengera kwi MP tukimwira riu ri
he kimundu kiho gitagwo njau na ni kiuru muno kiria kirarugamite kuria Kasarani kirenda kugomithia andu ati nundu wa cia iria cikure mutitu na ni marauga ni mekuhinga gate andu metirwo Saturday yo yari hau mundu mauka makiguthwo ngiri imwe na makigurirwo irio makirwo ihe riu no turathie wega tondu cia twikire cia mundu umwe na ni nowe cia mani warora maundu ma muthemba ucio njenga ri korwo no kuhotekere umuthi uyu gwitu kwi wodi ithano thina uria ukoragwo kina riri tiguo thina uria ukoragwo Nyanduma na tiguo ukoragwo kuria gwitagwo Kamburu na tiguo ukoragwo Kijebi na tiguo ukoragwo Kirenga matigaine ni matigaine ungithie thina wa itura ria kundu ta Kirenga ri ira turari handu ndiragira mutumia wiho murata wakwa witagwo Nungari wa Mucai hani kwendona mitambo-ine kwithia arari kou maomboreci kuria Kirenga na ni turaingirire irima nake handu turakwama aimite kou thaa thita no murie okwa ni umui araimire kou thaa thita unjire atiriri nikuo turutete atongoria hingo ciothe ngoria atiriri buroka ici ikoragwo ku cia siasa ri buroka na tukunia twa siasa ri nio maturaga maikarite thi kambi magatwira atiriri tutigothura uyu riu tuguthura uyu tondu uyu ni amuhe kindu no mutongoria uria wiho ri tani to ni ndimoyo the ni ndimaugaga ri ugathi kuhingisa andu mundu ina vision tanie na mission njega ungiteithia andu mundu ciareirwo kuu akamenya thina wakuo ni uyu hakagia mundu utari na mwana ona CBC utangiciria mwana wa CBC ni kiathomaga ate weo yate nie ni kuka jarie mbeca cia retirement ithuĩ nĩ tũgũkorwo thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbara icio ũrona andũ marahũrana cia wana siasa kũhũra atongoria thaa ici ĩtagwo survival for the fittest thaa ici mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgama gĩtĩ kana ũrĩa tau nĩ ndĩonire gwitũ nĩ mokĩra ciongo the tondũ matiramenyaga nĩ ndahiũhire kĩongo tene rĩu maronanga mũndũ ũyũ anga nĩ okire mũno reke twambĩrĩrie gũkĩra ĩyo ũgakĩigua ũkĩrwo ũkaigua mũndũ warĩrire akĩeheria mũmbunge ukaigua kimwira welcome back to ne atumiro ciringi 100 no ringi mundu agũire gĩtĩ agĩthie miaka igana egũkira thaici uri ungi akiheo wira akirega kuruta njuge atiriri umuthi uyu ri kiria gitumaga twage andu agutwaririria ri tondu tucaragia ithuĩ wana siasa na nini huranaga nao muno wakeri tuthuraga kiama na nikio ndakwira ciama ciothe kiama kiria tugwitikira riu bururi wa Kenya aikono nginya tutongorio ni kiama ni kiria gĩgũkana kandi hana ya ATM waikia haria thibitari nigetha riu ũgatuĩka nĩ wateithĩkire no aikoro kiama gĩkĩ gũtikĩrĩ gĩgũteithia we mwenyewe ri kiama ri ni kia mwene ri na gutire na ni ona ti ati ona ndirauga uguo ndĩmĩrũ ndirauga ndĩyahate tutirenda ciama riu hatiri ati nĩ gũtinda ati ũgĩthaithana tondu gũtikũrĩ turenda ati witũ ni maũndũ marĩa tugereire ũmũthĩ ũyũ njenga ri haria tukinyetio ni kiama kia UDA ri to nikio gitukinyetie ri haha ri korotikio twathurire atongoria ri ino bunge orona haha ri ndengire na maundu macio menamo niki ngiratwa mutongoria karugama kuria thuritwo akahurirwo kuu nikuo thuritwo na nikuo rahurirwo no ni uratwira ni urathikiriria ground ni ground iri kwa andu amarago marathikiriria kiama ri andu marari uhoro wa ciama kiu ni kia ukabira ni tui Kenya ni kwa ukabira gutire hindi ukabira ungithira ndukahenio ni mundu kiama kia UDA ni kia wakari kiama kia Wiper marega kuwa kiama kia Wiper ni giikamba niki ni kuroka kingi kiama tingi gitagwo UPA gio kiari kuo gia tene niguo ka kia DCP gia twika kiu ni wacio ni kabira icio theri ni kabira kari ugikuyu gikoragwo na kabira nduri muthenya ungiukira umuthi njenga wewe ukanyitithania andu a kundu gwitwo Embu kwao na ndũngiuma hothi ukanyitithania Njaruo ndũngĩthi kũnyitithania andũ kũrĩa Western korwo no tweheria andũ aya othe ri riu nĩ rita rĩega mũno ya gũthura andũ a rika ritũ tondu rika ritũ ũngĩtica ũmeci ũguo we nĩ watemba ũkwanjĩrĩria handũ arĩkũ na tũtigũtũra tũrehagĩrwo andũ na ciama niĩ nĩ njugaga wega ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tũtemba ũrĩ na andũ aitũ matemba ũrĩ mũndũ ũtarĩ network mũndũ ũtarĩ plan mũndũ ũtarĩ agenda mũndũ ũtarĩ ona ũndũ wa kũrĩa arorete thaici aracaria kiama kiria gikuo anyitirire akona atiriri ingĩũka mũthĩ no njĩkĩrwo kambĩni nĩ Gachagua na nyingĩre no anyita andũ merwo koguo arenda kusuhira na haha niho ndĩrenda tũingĩre yes kuhe mũndũ ũgũka acuhĩrĩre kagoti ga Gachagua yes na nĩ macuhĩrĩire MC utarutire wĩra MP utarutire wĩra
MCA wagwete kana MP wagwete na matukanĩirwo ciongo nĩ ndukanĩre biũ othe manyitĩte kagoti gagacagua nigetha ningĩ mathuro ũguo tũrathura andũ a UDA no niĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe mwĩroreri atĩrĩrĩ wĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ tondũ nĩguo tũrarĩrĩria ũhoro witũ mũndũ taraigua Mũgĩkũyũ ti witũ na ũguo nĩguo njugaga ti witũ tondũ no aiguire kĩrĩao mekaga atĩa njuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athukio kũringana na leadership yake ĩrĩa nayo mũndũ nĩ atige gũcuhĩrĩra kagoti enderia andũ guoya kwanja andũ akwenderia guoya rĩu nĩ gũtirĩ thaa ici angĩkorwo ũmũthĩ andũ mararĩra nĩ ũndũ wa gũthura UDA rĩ kĩama rĩ nĩ arĩru na tũtigĩtie mĩaka hakuhĩ ĩtatũ nĩguo no andũ nĩ mararĩra ũmũthĩ atĩ twathurire mũndũ ũcio na kĩama na thaa ici ningĩ nĩ ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ kĩama kĩna nĩkĩo kĩrarĩa kĩama ti mũndũ marauga kĩama ona tutikanina mwaka ũmwe ningĩ tũtarĩrĩte mũndũ ũyũ aingĩrĩire kũ tondũ hena mũndũ ũraingĩra gwetha mbeca cia retirement he mũndũ ũtaire wega arenda kũingĩra kaiye wega na nĩkĩo andũ marathura ingĩrwo device Gachagua mũthĩ ingĩmwĩra rũgama Gachagua ũguo njamba itũ wĩre andũ methurĩre mũndũ ũrĩa mekwenda tũcenjie siasa icio cia gũthurĩrwo tuge atĩrĩrĩ ta thurai mũndũ ũrĩa mũkuona mwegai mukanengera tiwe tukamune mutware bunge torwage bara nake ya guteithia kindu kiriku no angikorwo ne thurira ri na guthura kiama ri nona ciama Kenya jenga ciama gutire kiama kirathurwo ringi Kenya na ni ugwitikia na gutire kiama gigakorwo kihana kia UDA uria kiahanaga euphoria ri yari kuo tondu nikio kaingiriria andu a mithemba yothe na nikio na matingiruta wira njuge atiriri na ndiraugiire wa haya ndikirire mbere uga atiriri angikorwo no athurire mũmbunge agĩkwĩra nĩ agagwakĩra bara mũmbunge na nĩ agwakĩire bara tiga korwa differences yao na Ruto na Gachagua acio nĩ na kũigũrũ angĩkorwo waku nĩ akũrutĩire wĩra kana kwa Ruto kana gwa Gachagua na njokere na ngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ atĩ angĩkorwo mũmbunge ũrĩa wathurire akwĩrire nĩ arĩ kũheaga basarĩ na nĩ akũheaga tiga kwĩrwo mweherie tondũ hena kĩama kĩrarĩa tondũ ũkarĩra ũrĩre na ũrĩria andũ anyu ikara no cio mũru kaba cio mũru kuri andu ari anene no hariwe ni mwega ne araguteithia kwina mbunge makite bara nyingi muno kundu kuingi muno na taru ungithi kwanyu ri toguo kugaga ri ungithi kwanyu gutire bara na gutire andu mangiarereria ungithi handu hetagwo gathunguri haria muthure ri kundu kuu kwanyu dio kandi kuu kwanyu ri andu magieka hau makarora hamwe thaici ri thiku ithatu ri thitima ciramena kamenu koguo gutire mundu ungimaririria niguo kwina mumbunge kwina MCA kwina senator kwina women rep na kwina president na kwina governor theini wa andu acio othe ri kwagite umwe mutongoria theini wa county ya Kiambu umwe auge Kenya Power haha ni mwahitia gutiagirire gwikatia uguo surface cio theire twagirire gukorwo tukirutirwo ri aikone nĩ tuthura mumbunge ri thaici nĩ ta kuga gutiagirire gukorwo mumbunge theini wa bũrũri wa Kenya kwagirire gukorwo kiranwo ni national government tondu ambunge ara mekuo ri ni guturiria maraturiria gutire mumbunge urikaga bara campaign na bara gutire urikaga campaign na mai gutire urikaga na thitima maundu macio mothe turenda tumeherie twethe leadership yaku haria kinyete no giteithia andu atia na waragiriria andu atia ti macani moka magũithio andu magakira gutie mundu uroka kwaria ti mundu uguka gucaririria andu aoka karehe makaihura ukarehe deputy president nigetha woneke ni uma na andu aingi wakura uguo we wira waku ni gucaria andu akuruma andu we rumai nja wa muciro rumai uyu tutiramwenda riu icio nicio njira iria ciragirwo ni wana siasa na nĩ ndĩreciria thaa ici nĩ tũkũpambana nao wega nginya tutigire nĩ twaruta ite icio moko-inĩ ma Midiani tondu acio nĩ a Midiani Mutegi right now undu uria tugucoka tuone ni defections andu aingi muno makiuma kundu gugwitwo UDA marorete PO box wa Munyoro na marauma niki tondu ni mamenya kwao ni mamesite kwao PO na makamenya ngoro ya andu ina muthuri uria kuguo tuguthie kuria tucenjie nguo tuhake maguta mangi tununge take no thiini niki ni aria my worry haria ndaigua nie ndi na kiha kinene ati gukiuga gukinye December aingi ao ni magukorwo maumite ona uhota kuona na governor waku augite onake PO box ni acoka ki
yathi kuria wa Munyoro andu igire matutumira SMS guko santi sana mundu gwitwo Steven Speaker Steven wakuma kuria Charagita ward akauga ni MCA wa kuria Charagita Karo wangere santi sana he mundu ahoroga uretwo Charles Gishohi akauga atiri if you think you'll be elected without wa Munyoro you are done. Masio nemo mesiria make. Mase akauga siasa mbaya, maisha mbaya. Na heo gihaha urauga ati Lucy Ani akauga ati bora uria maragita president akimwita guo bora ye atoke kwanza. Guku kugi ni andu ni mekwe banga. No na hau turiri. No ucio ramera ono ucio makarehe hau iguru. Ni mwega gukira uyu. Ngwirira atiriri banajanga. Utie muraika ukauma iguru auke atethie Kenya na ndato cia kwirwo gwe mesia ugauka ona kwenge matwira magatovira kana ndicikato na Kenya ne auga atiriri thina wa Kenya ura twina guo gugire ni atongoria na thina ro munene muno twina guo twi Kenya twi a Kenya ni atongoria tukora tukithura no guo auri wauga andu magekirwa suti mekirwe mavane mekirwe rangi fulani batwike ne amurengo fulani nigo mathurike kwe mundu auga vuga wega muno auga guti mundu kathurika gutana Gachagua no ambitikani na heka ngaregana nake ni tondu ariri Gachagua ne ndigite kuga wega muno and by the have no personal dina undu soku na Gachagua nana ne menda kwira andu ma uria kuri ni getha mundu anakorwa amenda kana urakare ugakora wina uma tu na kwathuka na kumbere kandirikana na mukwiru no kandirikana Gachagua ne ndigite kuga atongoria on the Mount Kenya ajumbe ni aritu ni fools augire kiko kiu na tugacoka kwa avo tukeyuria atiriri nuri kwa turetere ajumbe ya Mount Kenya Gachagua ucio na mavurira campaign utukura muthenya auga mathurwe uria nenda kwiyuria ni atiriri ni ngwirire na nathire cukuru na kwi kirathi twathoma ya PhD getagwa philosophy of politics na umane ati siasa cia Africa tutigere una Kenya kana Embu ikontrolagwa ni ethnicity kana andu gukura rurungano wa kabira yenyu kiama na mbesa indo ithatu ano kaugo uyu no akukana wa Kalenjin kana ku maro mathatu no makoretwo makithii na mbere thiini wa siasa cia Kenya ukaririkana 2013 the current president na former president mathurirwe na kindu getagwa tyranny of numbers numbers cia umete ku kabira cigana ta ithatu cia igiri ya kathatu ni ongerere nitorana ugu na kwendithia borwa ciama ukabira na mbesa icio ni control ciama tutikavenania icio ni guma note thina ro twina guru na ndatu icio cia kiama no ambitikanie na mundu ucio auga andu aria maenge makathurwo thiini wa Mount Kenya magakora mae mutongoria thiini wa marumirite mutongoria fulani note no atene ngurikani no atene ni tondu ariri kwina miaka ta iri mbuku tugika kinya kithurano ri by the way mundu uma America kana Japan tha ino gakinya Kenya agera tovara njeke agera kinya Kenya angeciria kithurano gya kiumia guku tondu the kind of politics irathi na mbere right now taruke guru kuga ovoro wa mundu raugirirwe na gukumiru ari ovoro wa this and that siasa every weekend wonaga mururungano wa andu a thirikari amungethaniro siasa rukathire kwina rally maundu ma mithembeo andu marave wa mbesa marave wa empowerment ni mararerua ciugo uguo andu kurega intolerance warioka karerua nayo andu magatuma andu macemanio waku mauka makugiririe riu na maundu mumonekaga thiini wa ria tu kuvena ithurano the other day nirewire IBC maraya na macemanio kubana maraya na macemanio na mauga they are concerned over gukora andu ni mareka siasa tene mataya vesa nuru thara mavesa na gandu meke siasa already ni kwajiriirie siasa si everywhere na riu kaundu kau tikakora agitethia muno mu Kenya uvoro wigie maendeleo though no democracy twira kura ne bururi ukikura no riu ngauga atiriri siasa ino tuthiete vau kavere mundu romikia kura nerenda yuria ciuria na my brother vano alidi wega muno auga tuthime andu na kabiru tumathime wambe ururie kindu gitagwa track record mundu ai pastor wa kanitha no ayagambia cia andu riria ai pastor mundu araruta wira thirikari no ayagambia cia thirikari mundu no auka no amwarithia raini amwe magana mairi ungikarithu raini we muikia kura
uve magana mairi kana whatever money mundu cio akoraga akugura tondu power yaku ya gukamuria kiuria anje kuruta wira nae ka kuthukia mbeca moko-ini make riu riu moko-ini make tondu uno ugire wega uga my brother no ugire wega mundu cio athigitiri kindu kia mbere tondu ria siasa ciage goro andu maratuika mararuta na mbeca na andu mosanginya maroni rupogu na tonya kindu kia mbere nuwambe ucokie mbira kirate wazile maroni cia wika siasa so kaundu kau ni kalenda andu aria marikie kura mathime na kabiro why nigetha marorie mundu uyu san urumiririe ka history ka mundu ucio ai Sunday school ave tukathie sukuru athiire ku mundu mumega mundu arorie nigetha ndatu cia suti tutige kuithwa suti tukatwirwe riu ngania riu ne tumuthure tondu matwa mathurire na ngania no amutere no amuru those are emotions kune gwe anu marathurana na tena meciria na ngoro rure gwira wo kieva wingi ararugama giti arugama maita tamana ukarigo mauga riu uyu ona katumuthure vainu arugama muno you know kuigwirwo tu that is not a qualification of a good leader kuta kuga mundu ucio tondu mwamuthura mwagugira kieva no atuika mutongoria mwega another funny thing tukoro tukiona Kenya mundu akoretwo agitiri no ti muthenya uria agutwa gitiri no atuika ruke ndu gitagwo whistleblower kwi kaundu kivakia ugaga you have suddenly become clever mundu ucio no amenya kuria mbia irairwa no amenya kwi wiyu rathi na mbere no amenya methia maria marekwa naturena maundu mamwe ni aria te andu muno mangenda kuigua no ucio niguo uma turathura njenga araturaga ai chairman wa NSF kana whichever organization araturaga ekaga for example aratura na maundu mangungo na we muthenya uria njenga avutua arutwa gitiri kiu ni wetu anayo tuvutwa tarutoro ni EACC yanje ku raid on governance. Can I tell you something? Turutwa livoro account ngari livoro account na kuririra abana twega no amunjarie gatamba because they now to in Kenya first of all the constitution ya 2010 ya Kenya yaina maono manene muno matumite thina Kenya ikoro yethiririo cio na guthaino right now turoni ya Kenya avitukia think parliament avitukia think 405 billion or something cia counties budget ile avitukire Kenya the 47 counties ne totuo twa way me have worked with in a county as an advisor of a governor na ngitiganiria ndatu yongeona that one nyamoyoru ana the only way mutheri we abana it can't work ndawire kugatirire the constitution ya Kenya 2010 reavesanire counties isio the spirit and the idea of the constitution was very good at mbese ni soko mashinani ugo my brother akuga ni virwe ninga koru actually bia ni soko kule kwa MCA kule mashinani ati mundu ikarana wananchi kuu no those kuthondeka kavaravara ka andu aria mari ma sukuma vare ugo na mboga kavaravara ka kaumete na vau kwambatia indo icio kuma na kuunda kale ciuke varamire that's what they need wana matige wikirwa rami nigekirwe ndwe katuika motarabu gekirwe maram no muno mandu bari anu marenda bia ni video kwa MCA akone nikio randiru nacio tondu nikio ndira na mathina ma wananchi kila siku naigua atongoria mo mathura go mena kuitisia governor senator maikoraza muno nginya mwananchi no arigwe nginya ukimuhira ati munjumbe wenyu ateta kwa fulani akamaka muno ati ucio no kurari voro wake if you go to president Turkana the other day na na Turkana na uko ngithira uthiete na ngari ugo taruta njenga kwa thina ngari ya kumbega ugera kinya vau ukuete mai ndora mai makunywa ugera kundia ndo acio mai magera kuria wewe wa thirikari ukamera ni ndi wa thirikari makakuria wewe wa thirikari ile ya kanitha ile ya Catholic you know andacio mesi thirikari kune kanitha ya Catholic to ni mathondekagira mission hospital you remember case ile ya Father Rawa the other day because andacio thibitarire mesi te ya thirikari ni ya kanitha wandu wa ACK kanitha wa Catholic acio na PC acio mavirite maendeleo kula mari rumundu ucio ukamwira utongoria wa Kenya atiru anga kuthura kwa munjumbe kana gavana kana ndwe ndacio ndese wakairi andacio mesi ukendeketa kwa civic education mundu ucio eragwa tukathure ngania na ngania tumuthura mukero mukathure Bosco tututhura anjenga makera menya okay sawa rwekera thivale ugo mbarotire agira kanjao jenga ekate ngate kwa thura jenga ndadura jenga na muthura rukendera enda kuthura aendete Bosco arenda kuthi kwamba mbere kwa kata kukanja njenga so civic education erendeka but last ngore for account na tragedy that one as a country ukarelia bururi wa taru America kora Kenya ya adopted system ya constitution ya America na America only 50 states
50. Kenya ina 47. One of the economy ya America ta Texas kana California. Just to put it plainly. Ukethira Florida wa Texas. Economy ya Texas ndiri nene gukira Kenya. Maita mega no. Maita mega. Todo karoria bũrũri wa Texas wina economy ya GDP ya 2.7 trillion. Dono according to the statistics of 2025. Bũrũri wa California turari over wa 4.1 trillion dollars. You know. Tutira bora Kenya sharing dollars. Bũrũri wa Kenya is only I think 131 billion dollars. Dono lu ukithira riu atu tura compare katiba ire ratweteka US yoke voteke Kenya. An economy like South Africa here which is doing very well like than Kenya. In only 9 counties, consider our provinces. Yeah, provinces. I was with the High Commissioner the other day, His Excellency Marago. They want to reduce those counties to 5. They have that discussion. But what they are doing, Maraga Monombesa, Ikinere, authorities, municipal, Kanjon and all that, local authorities. At the end, what you might call empowered. Here in Kenya, what are we doing? What development fund? All the time. MC and kuna what development fund in a rate where the MC and Mararuana governor over what amount to be allocated on what development fund. What I'm saying, the constitution, the counties are very expensive to this country. What we need to do is to follow like the work of the Bomas report. There are overall between 14 to 18 counties. I think we need to have that discussion whether I know as a Kenya to reiterate to the right direction. They have to have the ambassador nyingi at the Kenya ne ratweka out of shilingi 10 over 70% irathi kwendwe thire 3% ne ratweka ne na not even that give the 3% ira ratweka ne kuthie there in our development is a problem. You look at an economy like Embu County, to give an example. Economy Tataru budget in Embu County is 7.2 billion right now. But slightly over $1 billion naira tukaniwa development. The rest ni expenditure, recurrent expenditure. Misara, ngali, ndwe na kunywa mai na ngazeti sinu ndirera thoteka. What am I saying? Ukatara mbia tarusi account sio on the 47. Ukitara itizio ndazi wego governor, deputy governor, senator, itizio ndazi CC chief officer. Mundu tena musara less than magana mairi. And also less like 4 million every month. Ndirano. So we need to rethink maundu monde. Rugo tumino ya weta with all that tukaragia maundu mo. Nigetha ru ne ari maundu mo nigetha mwananchi ria karetho kiruta referendum. Twike referendum ya maundu maria mangitethia mwananchi wa Kenya. Kiria tukweheria kiria tukuiga uria bururi witu guthie na mbere. Yes. Nigetha ru na referendum ya ukani matika ugithwe marithu raini mero ru referendum tora support njenga referendum ni ra support njenga na Bosco no ramepinga. Ateruto nini ramepinga. Mutire komenya ngena amepinga niki. Mutire ndo komenya ra support niki. So let's have facts. Maundu maria mangitethia mu Kenya, maundu maria mangitethia mundu wa uikia kura. Nona ake muikia kura as I conclude muikia kura ni arenda anake gutauga thuthuria urie rira na ukana ve ombesa mundu cia arenda kumbika ate mundu cia arauga ate rira na ero numeririe kiama fulani ndondo wa atianga mundu cio nekeo ratwika nekeo na andu arengi rira gwatwika andu ni marari vo mageturura thini wa rari maugiririe mundu fulani ka mamupinge mundu cio mutongoria cio aya na wendi. The problem we have in this country, we have a deficiency of genuine leadership in this country. Kwena kindu kingi kia mwizo kina thina wa Kenya no trust witekania kwina thina wa witekania Kenya no mucuku muno na ni turenda tucoke varia tugerie gucokereria kaundu kau atiru nie urionthe twathura mundu tanu wigire ABC commissioners mathura to give you an example. All of a sudden twegua anga chairman ni murata wao anga wangania jenga what I want to tell you and once kura anakora no rathurirwe ugere watu kanjenga na murata wangania ona akangere no mesena na ngania wa Nyandarua same case anani embulungu you know ni twitikaye andu na tumave kindu kitwa benefit of doubt akora njenga we na qualifications na no wathie through the due process ya kuthurwa kana kwaga vetted na maruta mau to the handle benefit of doubt marute wira na ndo makole me responsible na thirikari ni empower ndo iretwa EACC DPP andu ama mathurura ya maundu mangungo
na kuvira kesi igoti judiciary ne reka muno yatha rethuranie judiciary EACC anje kuri ino judiciary andu ale mareka ungumania na kaundu guka EACC ne gatonye department cionthe mundu gondo we na kaundu gacuku areka thirikari ri tabathio kora ekuo we have no interest of the people no rutu egitiri tuwikire mundu we na message mega no tuwe kaundu kamuso ngenda kuga and I'm sorry ukeka karangiuka niro ni wega muno gwatuika department ya committee ya kithomo na parliament ne ravira proposal parliament ati maundu thini wa CBC kana yeto CBC this time wekirwe values turera na maundu megie anti corruption thini wa curriculum ya CBC tondu voni voturite voni rwero watere mukaro tina values isu kile kile na vata values tondu rikana tu ciana twaina rote French patriotism ya automatic turera ru patriotism ne aurire rimoka uri ciana nginya rwembo rwa rimbo taifa ndagikwira meaning ndake mwe mundu ithira he ndake mwe ndenda tuikirie na rua tugicoka ni gucoka turacoka tutirihite na twire meciria maku na ndanduku uria wina guo kindu gigwitwo Gen Z na mbeũ njĩthĩ riu ketumete tu mbeũ njĩthĩ no tukumi drive atia niguo energy no ndikorire okuhuyuka na gutumirwo no energy no etuike ati iroretio haria ya guthondeka bururi wa Kenya tabarira yake bure akatwikiria Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Migunda ndithiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia 990 na deposit ni 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500 na deposit ni 100 tucerera wabici-inĩ citũ kuria Thika Victory Plaza gorofa ya kana utũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwe aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio ma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Ohoro mwega niguo uyu aiko ni ugurite mugunda na Mwega company taito cia migunda yothe riu ni nyumu Sagana ni cio ici Kamuru Nairobi block ni cio ici Highway Gardens Kantafu ni cio ici Muigai in Kenyatta Road Happy Gardens Kantafu Naikuru Fahari Gardens Kantafu Mombasa Umoja Gardens Mara Naivasha Nyahururu Resha Ugwa Fondo gira taito cia nyu office Hore Dimo 0798 555 444. Mwega Company Limited, turning tenants into landlords.
wigirĩrĩki wothe hamwe na wa bamĩrĩ na ndĩrĩtigagĩrĩra nĩ ndamũrora mwĩ hamwe na mami. Cinirwo muthi mwageithio ni muthuri ugwitwo Kiaria wa Koigi niwe chairman witu kuria Mwemuto niwe chairman witu wa kiama kauga thayo mubui witu geithia athuri acio ni maracira wega muno ona guku gwitu Kavete mathina no ta macio na kwaria ma ground ni kugaga tu pio na no kwirirwo no kwirira na niturohegire na nituthomete na rito thayo ngatho nyingi muno asante sana na ndrona muthuri ungi nake murata wako gwitwo pastor waruga reverend akauga hi Mike mugeithike muno na atongoria cio rucini ruru na kauga ndakoyagira muno asante sana ndakoyagira muno uhone Ngai arogocwo today thayo asante sana ni muthuri utwirolagira muno toigira kuria SMS yanyu 2288 am Nyambura Jogona from Sharagita, a Gen Z girl. All we are asking is about electricity. We were left without electricity in a couple of homes. Go kindly help us. Sharagita, as your money daddy. Tima Mike Jenga, Geithia Peter, Mono, Steve Kuma, Gedumo Kadara, Steve Touch, I think. Asyoga Kauga. Morning Mike iratongoria cio not understanding that. Hi Njenga, all elected are educated in Mulima but are compromised. It is not rocket science. Mogai kumakoria naikuru nakyo cio kauga arathikiriria ndereti itu na ni gatho muno kuri Ngai ni kuhonia Mike. Asante sana gatho nyingi muno kauga you're very happy. Mr. Njenga, according to all the developments are put in the budget, it is the responsibility of the Member of Parliament and the MCA to follow up in the implementation of projects in conjunction with the county and national delivery units. Akawa Kenya is made up of blame games. Kenya is made up of blame games and musical chairs. Election politics has dominated since independence. I suggest public sensitization, civic education, and capacity building. Kimura University is doing a very good job. Yours faithfully, John Wabogo Koigi. Asante sana gatho nyingi muno. Meshiria masio marehe ha toke twarerie detoisi na ingĩ nyingĩ no igua aturacoka o haria ha andũ aria twathurire andũ acio twathurire indo ici ciothe budget tarugire tiwe ndiragithire through kindu gĩgwĩtwo nyamũ ĩno ya 2025 billion ya 2025 no irahĩtũka ũramirorera afternoon mebuge makihitukia ende obuge wekihitukia maundu macio ri nuthu ona ti nuthu ni andu igana ona meko as long as they qualify ta gokinya quorum mundu gwitwo Badi John Badi agithoma kindu gigwitwo budget buge yo yari half yege yariko andu mariko you know yet mundu ena gukuja akiuga riu ni ndathire kona uyu ngi ndathire kona no ndarathie guikara thi miaka iyo itigarite ona tukiugaga ati must go miaka iyo itigarite ni mekurikia tondu tutikire na ABC o turari horo wayo ati tukirikia riu ni undu uria ingienda kuga ri ni ati kahinda karia turi mundu gwitwo Bwana Njenga ri ni tubataire gukorwo tukirora muno ati thaici kwina utiganu munene muno no ria kwari haria gabere-ini tene no onaga ati mwana siasa arugama auga undu ukaigua andu othe ri mamumite thutha no riu ri
nĩ gũcokete gũgoka gũkagĩa na andũ nginya ogĩ makĩria tarĩu for instance ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ĩyo rĩ last year rĩ ndaroraga ngona atĩ aya mbeũ njĩthĩ rĩ mena ũgĩ mũingĩ mũno tarĩu ũngĩrora kĩndũ ta radio call ici cia thigari rĩ iria mahũthĩraga rĩ o nĩ mahotete gũikara thĩ na makauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkũhũthĩra app fulani magoka na app yao ũguo o mũndũ ũrĩrutaga o gathimũ gaku ũkaigua njĩra nĩno no mũthigari rĩ astekĩte o harĩa hake ha radio call wacoka warora maũndũ marĩa marekwo rĩ andũ nĩ maramenya mana ihenya mũno na nĩ ũkũgwetete hau tũkĩambĩrĩria gwĩka ũndũ ndĩronire atĩ mũndũ akũrũgama akauga kĩndũ gĩgwĩtwo irio cia mahiũ nĩ igũithĩtio thogora na andũ maramungĩrĩria tondũ rĩu mahinda marĩa tũraikara rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bũrũri ona thĩ yothe ũrakorwo nayo haha thimũ-inĩ kaũndũ gakĩhanĩka ũguo within a second nĩ gapopete thimũ-inĩ yaku ũguo nĩ ũramenya ũkĩhenio na nĩ ũramenya ũkĩrwo ma ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ingĩenda kwĩra especially njamba njĩthĩ tũgĩthiĩ gĩthurano tũthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩ twambe tũmenye mũndũ ũyũ ahana ũũ na no atũtware handũ fulani tũcoke tũrore mũndũ ũrathikĩrĩria andũ ti mũndũ ũreka maũndũ na njĩra ĩrĩa gwĩka atĩa kwenda waria ũhoro wa mboco kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Mũrang'a no gwitũ Nyandarua tarĩu he handũ ndĩrarĩ na ndigũkĩaga gũkiuga tondũ nĩ gavana wa kĩrĩ hau no amarora kĩndũ kĩrĩa matigĩire atigire amagũrĩra mũgate na soda rĩu rĩ tũkinyĩte yeni andũ nĩ macokanĩrĩirio nĩ mũkire mũgacoka mũgatuĩka rĩu nĩ mweka wega nĩ muoka mũcemanio mũkaheo mũgate na soda no rĩu rĩ mũgate na soda rĩ tigio kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩ tũrenda mũndũ ũreciria karora atĩrĩrĩ haha rĩ tũkwenda gũthiĩ ũũ no andũ angĩ mathurwo nao rĩ mũndũ acokaga akeherera andũ acio nĩ tũkwenda mũndũ ũrathikĩrĩria andũ akamenya atĩrĩrĩ haha harenda ũguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ bona Njenga tũkĩrĩkĩrĩria he lecturer wekire ũguo rĩ arĩ mũndũ wa taranaga na nĩetagwo ma university maingĩ mũno akerwo kawarĩrie ciana arutwo na agathi na akaria na mũthenya ũmwe rĩ nĩetirwo university ĩmwe nene mũno no unfortunately agĩkorwo e mũrwaru na rĩu akĩona haha kũringana ũrĩa nginya njetereirwo rĩ na kũrĩa rĩ rĩu ngũthiĩ kwĩra andũ atĩa no agĩkira ũguo akĩmake a quick decision ũndũ ũrĩa tũrenda kuona rĩu atongoria arĩa tũgũthura makĩmake akĩona tondũ ndũire na ndereba wakwa rĩ na gũtirĩ kũndũ tũtathiaga nake rĩ na gũtirĩ lecture yakwa atarĩ athikĩrĩria rĩ rĩu nĩwe ngwĩra tondũ niĩ ndĩ mũrwaru biũ ũguo erire ndereba wethiĩ harĩa wĩre andũ ũrĩa wĩiguaga ngĩmera niĩ nani njikare harĩa thutha thikĩrĩrie na ndereba ũcio arĩ mũgĩ Njenga tondũ hĩndĩ ĩrĩa aririe akĩaria nĩ gwakinyire kahinda ga ciũria na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ ciũria mũrutwo ũmwe akĩrũgama akĩũria kĩũria kĩarĩ kĩritũ mũno no ndereba ũyũ nĩ ũndũ wa gũikara na mũndũ mũgĩ rĩ agĩkira ũguo akĩona na ngoro yake ndangĩhota gũcokia kĩũria no akĩmera kĩũria kĩu oria nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno na niĩ kĩu ona ndigũcokia gĩgũcokio nĩ ndereba wakwa nake ndereba wake rutire lecture ndagĩũkire ikara harĩa thutha agĩkĩmwĩra rĩu rĩ reke ndereba wakwa acokie rĩu lecture agĩũkĩra agĩcokia andũ magĩtambũra ndereba ũcio mũno rĩu nĩ tũkwenda atongoria marathiania na mahinda rĩu mahinda nĩ mathirire atĩ mũgoka mũkarwo raini haha mũkaheo mĩgate mũgoka haha mũkerwo atĩ angake igana no nĩ tũkwenda mũndũ ũkũrora rĩu athiĩte kũrĩa gwitũ ngano ũthi dispensary gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa ũthiaga ũgathimwo pressure wathimwo pressure rĩ ũkerwo nĩ ũguo no ngĩkorwo na thĩna ũrĩkũ rĩ ndũngĩka atĩa iria tarĩu ngũkwĩraga rĩrora ũguo kũngĩthondekwo coolers iria rĩu rĩgathiĩ rĩgekĩrwo kũrĩa kana rĩgakonvatwo magathondeka product cia iria kũndũ kũrĩa no kũgĩe kĩndũ gĩgwĩtwo mbia mũno ona waru no cigwo cooling plant cithondekerwo na maũndũ mathiĩ magĩrĩte ũguo kĩndũ kĩa mbere ũgĩ kĩndũ gĩa kerĩ andũ makorwo magĩthura mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kĩndũ gĩa gatatũ ona ũgĩthuraga mũndũ ũmenye atĩ ona arĩa meho arĩ no kũrĩ na andũ ega na ona arĩa matarĩ kuo rĩ no kũrĩ na andũ ega na no kũrĩ na andũ oru okorwo nĩ ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama niĩ kĩama nguga atĩrĩrĩ he andũ nĩ waria ũhoro wa mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na andũ rĩngĩ nĩ maramũhũra atĩ nĩ aratarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩake no reke ngwĩre Njenga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũblame tondũ wa rĩrĩ ona ithuĩ tũtingĩthiĩ kwendia nguo nawe harĩa tũtuĩke atĩ njĩrage andũ moke magũre haku ũguo angĩkorwo nĩ ambia kĩama rĩ ena all rights
abataire gutetera kiama giake abataire guthi kurugama haria ati athie atetere UDA kana atetere kiama kingi tondu riu ri ni kiama arambiriirie uguo na kumuhura ati ni araira andu maingire kiama giake ri hau nduri na haki ni munara wake ari eni riu nawe ri ona waiga wira haria na tuige wira omwe haria turendia nyanya ithuere haria ri ndingithi kwanirira haria njirage andu ati ukai mugure nyanya hajenga aca ngumwira ukai haka maua waithira mere kwa heri igire. Thank you very much. Wabere gwicokerie ngatho muno makeria ntondu wa ihinda riu twagia njokerie kambuni ino ya Royal Media Services na Inoro TV ni tondu wa mweke uyu mwahe ona njamba ya wira ndugukimegeithia ngumugeithia na ikeirie kidogo niguo ni oranyitireire na njui ni tugukigia riu na ihinda ringi na nigetha tuke twarie nginya maundu ma mbeũ njithi tondu ni maundu matangithira. God bless you. Asante Muthuruti Mutegi mere kwa heri tukirikia. So niengauga nani thank you muno tondu wa gukora twi guku na njenga wira o murutani wira mwega wa kwerimisha andu na gukorokera ukira andu uria kubatie ngauga nie in conclusion Kenya ni turenda tarumbe umbithi maundu ma maraririria marauga nginya Wednesday maundu tamo makora meko maandamano thirikari neve mbeu mbithi na andu acio marenda wika maandamano security na maundu matwarithwe wega tondu aciaria mundu ro akwirire ni kana no wega tu ekego marenda gwika kiririkano kiu ni kiega undu wingi ovoro wigi kithurano andu ni mathure andu aria marevoka mundu ungi matethia tutikathure mundu tondu ni relative yaku kana ate yake amari fulani ni andu engi muno tuonete mathure tu na independent mundu tanginya kiamari na akarutira andu wira wega muno so tutikarorie ciama tutikarorie mbesa na turorie mundu in summary ngauga maundu mamegie borithi no gwikoretwo ikikandamiza mbeu mbithi ni kurenda gwikwe reforms thini wa borithi tweyurie kiuria maraga report tukinyete ku implementation borithi no twike tuthure athigari ni kavinda tweyurie ciuria athigari atwosagai makoretwo magioswa grade ciao ni iriku tukosa muthigari wina C maybe machua miaka kidogo na tumiaka tugenda kidogo tondu athigari amo maroso maumete skuru immediately kuma form 4 ndimo no wethire mena miaka minini na miaka decision making na kora ina thina kuno twike reforms ya borithi na nginya training ya kure kiganjo ni ya revised we are using technology riu andu aria mathomithirwo kura na maundu ma ukoroni kandu kuoneka tigwe ni gacenjio ka training kau tondu ru ukethira mbeu mbithi no ikutha ino nginya mathio athigari marauka tha ino marandiru na mbeu mbithi andu mena digital ndungitwika ati no abduct mundu avate ani magera kira they will take pictures and all that na ngoi muthigari ukarakara so nitumbire methods ira ivatie tondu ukora ni mundu muvitiu agwikete defamation vandu vagutinda kuthi kumugera na Subaru na ndwi no ayekwe summons agaokere ta police station kaundu kaundu gatena mbara nyingi na ngui nigetha bururi umarire nigetha utige mbara ukore twena maundu mega na kuthukithira kumbere others. Thank you very much. Asante wacoka kuri umageithie please ona ndukahũthĩre ndagĩka ĩmwe mere tu kwa hedi nĩ ngũmwĩta next week tũke twarĩrie na mũno makĩria na ũhoro ũcio wa police reforms. Thank you ndikuga maũndũ maingĩ njenga tondu thina ũrĩa ithuĩ ta gwitũ kwĩna thĩna nĩ ndĩrateteire bara gwitũ na irenjwo hĩndĩ ya mbura gũtiragereka andũ nĩ manegenete mũno na ciagĩrĩire gwĩkĩrwo rami hĩndĩ ĩrĩa ndĩratetire ũhoro ũcio bara nĩ itige kwenjwo na mbura nĩ ciĩkĩrwo rami tondũ kwĩna mbeca icio njuge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga kuma 1966 nginyagia muthenya ũmũthĩ hĩndĩ ya rari yathondekirwo tondũ nĩyo itũ ndĩrĩ yakorwo mũndũ ũramĩarĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ kũragĩire njamba ĩtagwo Peter Njau wa Mũcirũ na nĩ hĩndĩ rĩu ndĩramĩarĩrĩria na ngũmĩarĩrĩria na njarĩrĩria andũ aitũ nginya hĩndĩ ya mũico tondũ niĩ ndirĩ guaya bũrũri wathagwo nĩ andũ atatũ Gĩtonga njamba na mũtongoria ũngĩkorwo ndũrĩ njamba ndũkĩrĩ mũtongoria okorwo ndũrĩ njamba ndũrĩ mũtongoria ndũkĩrĩ na mbeca na tondũ nĩ kwarathĩtwo rĩ na rĩu ũrathi nĩ mũkinyu rĩ mareke rĩu twambe tũingĩre tũteithie andũ harĩa tũkuona na tondũ ndirĩ ndatestwo rĩ reke niĩ nyambe ndestwo tuone nani harĩa ngũkinyĩra. Thank you Mike. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩndacokia ngatho we really do not take this for granted nĩ tũcokagia ngatho atĩ rĩrĩa twamwĩta mũgatiga maũndũ manyu mothe mũgoka tuikare thĩ tunanĩre njũng'wa twarĩrie bũrũri na bũrũri wĩigue ũrĩa nĩ ngũmwĩta tũke twarĩrie hau ha police reforms nĩ ngwenda mũno tũingĩre no niĩ no nginyanagia ndĩkĩndie hau ndauma haha ngũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngong'u he cũcũ witũ ũkuĩte nĩ sister ya my grandfather gwĩtwo Kabũrũ wa Thabania na nake etagwo Paris Mugure wa Njoroge tukamũhurũkia
na kuria mwena wa Ngomuto mwiri ukarutwo PCA Thogoto Mission Hospital Kikuyu mweri 25 makana ndikiro na muthenya wa rucio tu na mahoya na mathiko magakorwo kanitha-ini wa ACK Emmanuel Church Gongu na thutha ucio tumuhurukie muciĩ gwake itura-ini ria Bondeni Kareru Masai Road apa Matasia kuria Gongu koguo riu ndauma haha guthii mwena ucio ni undu wa cucu itu gwitwo Paris Mugure wa Njoroge uria urikitie kuhuruka. Asante sana, mutindie thayo mugira uri magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Na ngirikia gwenda kumwira muririkane wega ati nginya riria muruthi ukamenya kwandika ndeto ciothe na ng'ano ciothe iria ireheanagwo irionanagia ati muguemi niwe wahotire muthenya ucio. Mutindie thayo.